Nyuaga ona nguo njĩkĩraga ciothe nowe ũheaga. Haleluya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũmbi wa thĩ na igũrũ, ngĩgwĩta Adonai tondũ we nĩwe master, nĩwe ũthamakaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndanyitanĩra na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ gũgũthathaiya, gũkwambararia kĩgongona gĩtheru, gũkwambararia mũmbi wa thĩ na igũrũ, gũkwambararia we Ngai kĩhoti, gũkwambararia we wĩkaga marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ, gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku. He, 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 he. Ngiuga atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ tha ciaku ciatũma tone mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tha ciaku ciatũma tũkinye Sunday ya mbere thĩinĩ wa mweri wa Novemba, mweri ũyũ wa 11. Nĩ tha ciaku ciatũma mũthuri ũyũ arahũke, nĩ tha ciaku ciatũma mwanake ũyũ arahũke. He, he. Nĩ tha ciaku ciatũma mũtumia ũyũ na mũirĩtu ona ciana ciarahũke. Jehova, tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire, no nĩ twakũhoya ũtũme tũkwende mũno na tũkũiguage. Nĩkĩo twambĩrĩria program rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩno ya Itaha rĩa Muoyo na gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma. Wĩ wa ma, nĩ twagũtĩa, twakũinamĩrĩra tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩringithanio nawe Adonai kĩhoti. Nĩ ũndũ wa marĩa ũgwĩka ũmũthĩ, ithuothe tũkĩ expect the opposite, ũndũ mũgarũ na moritũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndatambũra ũnene waku tondũ niĩ nĩ ngũĩ Mwathani, niĩ nĩ gũkũmenya ngũmenyete. Niĩ Mwathani, harĩa tũkinyanĩtie rĩu ndĩ mũgegu nĩwe, nĩ ngũmenyete, nĩ ngwendete na nĩ ndĩrirĩirie gũkũmenya makĩria. Kĩhoti Ngai, kĩhoti, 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 Ngai kĩhoti. Na tondũ wĩ kĩhoti Mwathani, na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, ndahungura matũra mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, harabababau, ndaingĩra thĩinĩ wa kaunti ici ciothe 47, matũra kũrĩa guothe thikagĩrĩrio mũthenya wa kiumia rũcinĩ, ndatangatha hinya mwerũ kũrĩ athuri, hinya mwerũ kũrĩ atumia aya, hinya mwerũ kũrĩ anake aya na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marwarĩte, ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ, mĩciĩ-inĩ kũrĩa andũ mahotometio nĩ mĩrimũ, na tondũ Jesu ũrokire gũtuohora na kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo tũkĩhona, ndaingĩra guothe na kuga Ngai nĩ kĩhoti, na kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo na kũhũrwo kwa Jesu Kristo, ndatangatha ũhonio. Amũkĩrai kũhona, magũrũ macio mahone magĩe hinya, ngoro icio igĩe hinya, kidney irute wĩra wega, mĩrimũ ĩmũhinyĩrĩirie yothe yũmbũke mweherere nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũyũ kĩhoti. Ndaingĩra kũrĩa andũ makuĩrĩirwo mena kĩeha, ndatangatha thayũ, thayũ, thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Ndaingĩra kũrĩa ngoro cinamĩte, ndatangatha cinamũke nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai kĩhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ witũ, nja ya bũrũri, all over Africa, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, andũ makĩhona, makĩgĩa kĩrĩgĩrĩro. All over Asia, hinya wa Ngai ĩrĩbaka, andũ makĩgĩa hinya, makĩgĩa kĩrĩgĩrĩro. Hinya wa Ngai all over Europe, andũ makĩgĩa hinya na makĩgĩa kĩrĩgĩrĩro. Hinya wa Ngai all over America, andũ makĩgĩa hinya na makĩgĩa kĩrĩgĩrĩro. Hinya wa Ngai all over Australia, andũ makĩgĩa hinya na makĩgĩa kĩrĩgĩrĩro. Ngai kĩhoti, take your place. Na rĩu niĩ ndĩ waku, gũkũ nĩ gwaku, thiĩ na mbere na gũthamaka we Ngai ũtahotagwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, manene mekĩka ũmũthĩ, wonekane njagwo ho, nacio ngumo na ũgoci gũcokerere. Nĩ njũĩ nĩ ũreonania, nĩ njũĩ nĩ ũraheana kwĩrĩgĩrĩro, nĩ njũĩ andũ aku marĩ na ũgitĩri, andũ makiumagara gũthiĩ na gũcoka, thakame ya Jesu ĩtherere mabarabara-inĩ. It is well, ũguo nĩguo kũhana. Tondu iguru ni ria ndia na ni rindite na hinya wa Ngai ugakorwo giikaro giki no nene wa Ngai uga take place. Mwathi wakwa umuthi atumwa tene matituraga ni ithuĩ twikuo, thengio ni gututia. Umuthi anabii a ibuku a Old Testament matituraga ni ithuĩ twikuo, ni ithuĩ a Elijah, thengio ni gutia kiugo giaku. Thamaka ni ndanyiha riu toria uturaga muoyo, twahoya twitikitie Mwathani utuigue. Mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Twahoya twitikitie in Jesus name, ithuothe tuge amen and amen and amen. Hallelujah. As we worship you this morning, tugiguthathaiya Ngai rucini rwa umuthi ari thinacara na ndagika 21, 6:21 in the morning gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ngũkwambararia rũcinĩ. Thank you our sister Pastor Mary wa Gĩthĩnji. Rwĩmbo rũrĩa twaigua tũkĩambĩrĩria twakwĩrwo nĩ Pastor Andrew. We wa ma Ngai, we wa ma. Twacoka twakwĩrwo rwĩmbo rũngĩ o tũgĩthiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ Mary Johnson, the national anthem ya Gĩkũyũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Ũmũthĩ nĩ atumia matũtongoria thinacara na ndagĩka 21. Good morning, praise the living God. With God all things are possible. Kũhĩtũkĩra Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. And God, you never let Kenya go. Na Ngai ndakarekereria bũrũri ũyũ ũrĩre. Reke tũmwambararie rĩu tũgĩkwĩrwo rwĩmbo nĩ Pastor Mary wa Gĩthĩnji. Ahunjia ahunjia atumia nĩo matwambĩrĩria. I worship God. Tiga kuga Jesu we mwenda wakwa matomenyana nawe niyedigirira niojekeire maũndũ gena manene ukagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga Ũkwambararia rũcinĩ taya kĩroko, ũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, ũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Ũkwambararia rũcinĩ taya kĩroko, ũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, ũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Ndoreire gĩthima maĩ werũ-inĩ kĩnjaũra gĩconoko ũkĩhumba riri kĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Ũkwambararia rũcinĩ taya kĩroko, ũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, ũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Ũkwambararia rũcinĩ taya kĩroko, ũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, ũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Ndũgĩũkĩre ũrathimwo arĩa angĩ makĩrathimwo mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ingĩhota gũtarĩria Etagwo wa sister Pastor Mary wa Gĩthĩnji. Niĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Kameme tũkĩambararia Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake wa magegania. Ladies and gentlemen, tũrĩ live gwa Kameme kayũ ka mũingĩ matũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Nyuki 92.3. Ngai aromũrathima matũra mathiũrũrũkĩirie Meru 106.7 FM matũra mathiũrũrũkĩirie andũ merathimĩirwo nĩ Ngai ũyũ. Eldoret 101.9 FM andũ magĩkena nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Sunday morning can never be the same ũthikĩrĩirie program ya Itaha rĩa Muoyo. Narok, na nĩ ndĩramiss gũthiĩ Narok na natani invite huko Narok 101.3 FM. Thank you so much matũra mathiũrũrũkĩirie kũu guothe. Mombasani, watu wa Mombasani, neema ya Mungu juu ya maisha yenu kũhĩtũkĩra 97.6 FM. Kũiga nĩ wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Nairobi where I am seated this morning, 101.1 FM na matũra mathiũrũrũkĩirie mothe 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 tũroiga ngũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko from Nairobi, na gũtirĩ na ũru gũkũ no thayũ wa Kristo. Haya, Nakuru, city ĩrĩa ĩ andũ aingĩ mũno mendete mwathani tu, andũ aingĩ mũno, but though, amwe nĩ there is a lot of kendie kuga ũguo, ngwenda kuga atĩ andũ mendete Ngai ĩkorwo kũrĩ andũ gĩthomo. Naikuru 99.3 FM. Ndatiga kũ? Nĩkũ ndatiga itagwetete? Nyeri 93.2, thank you so much. 92.3, thank you so so much. Matũra mathiũrũrũkĩirie guothe na wapi kwingine. Aha, nĩ njũĩ nĩ ndagweta matũra mothe mathiũrũrũkĩirie live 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 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. We are also live thĩinĩ wa Kameme FM official, that is Facebook, YouTube, and to the glory of God. Mũndũ wanjĩra ngũnji tũtirakuona ũmũthĩ, mũtiranyona, reke twambe tũgerie ya kambuni, and it is well tondũ hingo ciothe maũndũ makoragwo marĩ it is well thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu no nyende ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na kinya kũhĩtũkĩra 20014, na nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ũna ngĩra Jehova nĩ thengiũ. But first things first, ladies and gentlemen, na hote gũtarĩria wĩhokeku waku ndũgegetie ngoro yakwa ũhotete ngoro yakwa. Kwambararia rũcinĩ Njata ya kĩroko, njata ya kĩroko, nĩngũkwambararia kwambararia mũthenya igũa rĩa gĩtuamba, kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, kwambararia mũthenya igũa rĩa gĩtuamba, kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko. Nĩ ũndũ wa mawĩko make ma magegania rũcinĩ tũkĩambararia Ngai wa ngai ciothe. Nĩ ngũkũhe mũtaratara wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thinacara na ndagĩka 30. Niĩ njĩtagwo wa Ngũnjiri, na ũngĩenda kũnjĩta ũndũ ũngĩ no uge Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. He mũndũ wanjũririe haiya njugaga wĩ reverend. Yes, I'm an ordained reverend. No Bishop Mwongai aranjĩria ndigatindage ngĩmaka nĩ ũndũ wa title, gũtirĩ ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Aiaiai, atĩ rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ Lucy Njeri wa Ngũnjiri, and I'm like, okay mwathani, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, we Kristo, Kristo, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Program ĩtagwo Itaha arĩa Muoyo. Ũmũthĩ expect the opposite, eterera ũndũ mũgarũ na marĩa makũritũhĩire na wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ thengio. Kiugo gĩa gũtũtongoria, first things first, this Sunday, Sunday ya mbere mweri wa November, harĩ thinacara na ndagĩka 31. Ũmũthĩ nĩ mweri 7, 7th of November. Mwaka wa 2021. Ciugo cia gũtũtongoria kuma Isaiah. Mũnabii ũrĩa warathire ũhoro wa Jesu Kristo na ũrĩa gũgaikara. Andũ arĩa marega mwathani mamenye maũndũ ma Ngai marĩ kĩriga. It's a mystery. No wanda kĩriga kĩa Ngai nĩ Jesu Kristo. Arathĩte mĩaka magana maingĩ mũno Jesu Kristo atarĩ aciarwo na akoiga ũrĩa wothe gũgaikara. Aya nake akĩonio akiuga nĩ gũgaciarwo, nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ. Aragia the present, though maũndũ maya mahingire hundreds of years after. Ladies and gentlemen, nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũgakorwo cianda-inĩ ciake. Rĩu ndĩrenda tũtũgĩrie Ngai kũringana na wathani wake no nene wake. Wathani ũgakorwo cianda-inĩ ciake. Jehova twagũthathaiya ũmũthĩ 7th of November, Sunday rũcinĩ rwa tene, na kũhĩtũkĩra gũgũthathaiya kũrĩa tũragũthathaiya rĩu, maũndũ marĩa marĩ mũgarũ na andũ arĩa mathikĩrĩirie magarũrũke matuĩke positive. Ũndũ wothe wĩ mũgarũ, wĩ negative, kũrĩ andũ mathikĩrĩirie na nĩ magwĩtĩkĩtie, ndaria na ũndũ wa hinya na ũhoti iria ũhete ndĩ ndungata yaku. Ndahũthĩra my legal right ndĩ mwana waku na ndungata yaku, ngũrũgamĩrĩire mũhuro wa riũa, tondũ gũkũ mwathani kũoparĩtagwo nĩ arĩa marĩ na mĩĩrĩ, na tondũ we ndũrĩ mwĩrĩ ta ũyũ, we wĩ roho, ũketĩkĩra gũikara thĩinĩ wakwa hwotanona nĩgetha njarie ũrĩa ũrenda wĩgocithie. Rĩu ndahũthĩra my legal right kwaranĩria na igũrũ, the invisible God. Niĩ ndĩ na legal right na ndĩ visible, niĩ ndĩronekana. Ndanyitanĩra na mũthikĩrĩria wa kameme wĩtĩkĩtie Ngai, ndaranĩria na Ngai ũtonekaga ũiyũirwo nĩ ũnene. Ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ cianda-inĩ ciaku. Hallelujah. Nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Ndagũtĩĩa nyitanĩire na mũthikĩrĩria na tũiga atĩrĩrĩ, ĩ ti itherũ wĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania, na kĩrĩra gĩaku nĩ kĩratuohora tũkĩ expect the opposite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrungu mwene hinya, twagũtambũra ũmũthĩ kũrĩa kwĩna kĩeha andũ makuĩrĩirwo, kũrĩa kũritũhĩte nĩ maũndũ matiganĩte mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, thirikari-inĩ, nja ya bũrũri, kũrĩa andũ aitũ moimagarire. Ndatangatha ndoiga atĩrĩrĩ, we nĩwe Mũrungu mwene hinya, nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mũrungu mwene hinya nĩwe ũragarũrania situations, naguo gocio gũcokerere. Ithe wa andũ wa tene na tene, ndoiga tene na tene ũgũtũũra wĩ Ngai o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Rĩu o ta ũrĩa waneka mahinda ma tene nĩguo ũreka ũmũthĩ, ũkĩgocithia mũrũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũnene wa thayũ, ĩ nĩguo Ngai, we wĩ mũnene wa thayũ. Ndatangatha thayũ waku, shalom mĩciĩ-inĩ, shalom barabara-inĩ, shalom makanitha andũ makĩrũrũngana gũgũthathaiya, shalom bũrũri wa Kenya, shalom nja ya bũrũri gũkũ thikĩrĩirio, shalom mĩciĩ-inĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ, shalom thayũ wa Ngai, tondũ we nĩwe mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa gũtherema kwa ũthamaki wake na thayũ gũtirĩ hĩndĩ igathira. Jehova ndatangatha kũringana na kiugo gĩaku, Isaiah 9 mũhari wa 6 na mũhari wa 7, atĩ ũhoro wa gũtherema kwa ũthamaki waku ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Rĩu ũthamaki waku ũtheremagio nĩ ithuĩ tũkĩaria ciaku. Oya ngatho nĩ ũndũ wa ũguũrio ũrĩa ũkũhe andũ aku, nĩ ũndũ wa ngoro iria itahotaga gũkwenda, na nĩ ũndũ wa meciria marĩa matuĩkire kano, matiguaga Ngai, matitĩaga Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ gũtũ guothe gũkũ njigua kũgarũrũke, hinya wa Ngai ũingĩre matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ngoro-inĩ, maũndũ manene mekĩke, na niĩ njagwo ho. Take over, tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Kristo tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya. Uga ameni. Amen. Twahoya twĩtĩkĩtie mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. The Mwauras, Bishop Mwaura kuma mwena wa Nakuru harĩa House of harĩa Kiti. Agĩtũkwĩra rwĩmbo na mũtumia wake arĩ thinacara na ndagĩka 36. Good morning and praise the living God. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, ewe Mungu wangu. Hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, ewe Mungu wangu. Hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, ewe Mungu wangu. Hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, Baba, hakuna uwezo kama wako, ewe Mungu wangu. Sasa nasema asante, Baba, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Yesu nasema asante, Baba, nasema asante, Yesu nasema asante, ewe Mungu wangu. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Oh, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, Baba, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Oh, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Hakuna wokovu I love it. Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega. Tũrakwĩrwo rwĩmbo kuma kũ 99.3 FM matũra mathiũrũrũkĩirie mũciĩ wa kũrĩa mwena wa Nakuru Happy Church, kwa Bishop Mwaura harĩa Kiti, and I love it. Wakuhĩrĩria mwena ũcio ũngĩ nyonera mheshimiwa wĩtagwo Kim. Kana baba Dutero nĩ ndamũgeithia. Nĩ thinacara na ndagĩka 42. Ũtũthikĩrĩirie kuma mwena ũrĩkũ, ũratuonera mwena ũrĩkũ? Ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ waku, ladies and gentlemen. Nĩgetha ngwĩte andũ anini tu, andũ anini tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rũrũ rwega, na ngatũgĩria Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ ngwenda gũtĩĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Master P Mũngai. Ũhoro waku, Ngai akũrathime na akuongerere ũtugi. How many days to 27th? Ate wa declare comfort favor establishment as you in my life. Wow, I take that na ndacokia ngatho. Ernest Wema wa Nyama thĩinĩ wa Facebook nĩ ndakuona. Don't go for looks, they can deceive. Don't go for wealth, even that fades away. Go for someone who makes you smile, because it takes away a smile. Wow, na no ũngĩtũma tũ smile makĩria, it is Jesus Christ. Winnie Jogona, hello Reverend, praise the Lord. Ngai nĩ akũpreservĩte o wega. Money, you are blessed and highly favored. Ngoiga thank you mũno mũno mũno, watching from Nairobi, Kenya. Thank you, Ngai agwĩke wega. Flecia Muthoni wa Ngũgĩ, Ngai akũrathime. Why are we not live? Tũtirĩ live page-inĩ yakwa, we are live thĩinĩ wa page cia Kameme. Aha, and it is well. So thank you. Mũrĩithi Richard wa Keki, Ngai akũrathime mũno, ndakuona nawe thĩinĩ wa Facebook. Isaac Beth Gathito, Ngai arogũtuga na agwĩke wega, ndakuona. Njũgũna Ndũng'ũ, never grow old, our spiritual mother. I love it. Wow, thank you nĩ mahoya. Penina Swani, thank you. Masi Wilma, thank you. Tabitha Jogona, my teacher, ũhoro waku, Ngai akũrathime. Peter Ng'ang'a, ũhoro waku. Muraga Tony, thank you. Lucy Mugo, asanti sana. Ngakuona na ngacokia ngatho mũno, and you are many. Ningĩ ndoka thĩinĩ wa SMS gwa Kameme ngoiga I love this. Wangũnjiri, good morning, twĩ Kikuyu Thogoto na gĩkambura mĩtambo nĩ Kameme nĩ gĩthĩnji wa kĩndagi sako. Ngoiga Ngai aromũtungatĩra andũ aitũ. Thank you nĩ gũkorwo ũthikĩrĩirie. Wangũnjiri ũmũthĩ nĩ Presbyterian Church Men Fellowship Sunday. Oh, nĩ mũthĩ nĩ kwa PCMF. Athuri othe a PCMF, Sir Nixon Boro wa ndugire kuma Kĩndaruma, Ngai akũrathime mũno. And let me, reke nyambe ndangathe kaũndũ kanini kegiĩ PCMF. Reke nyambe ndangathire my brother okire. Uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako. Baba, hakuna uwezo kama wako, ewe Mungu wangu. Sasa na Aya, mũthenya wa ũmũthĩ please, kũrĩ mũthenya wa PCMF ndatangathĩra my own brother etagwo Lucas kuma kũndũ gwĩtagwo Mũthithi. Nawe mheshimiwa Gaturu matwarĩkanĩire nĩ ũracenjia stage ĩyo itũ ĩtige gwĩtagwo kwa mĩano, ĩtagwo kwa Wangũnjiri. Afadhali andũ a kwa mĩano ũgerie pio pio pio, harĩrĩria nduthi kana ethe ngari, baba ekĩrwo nguo cia PCMF atwarwo kanitha-inĩ ena nguo yake ya PCMF. Ena igoti rĩake rĩa maruni na baji yake na ekĩrwo tai yake nĩgetha kaine akinita nitaiti kaperekwe tu. Ithe wa Nancy nĩ waigua ũrĩa ndĩroiga, na ona mwaga gwĩka ũguo nĩ njũĩ mũtungatĩri Mace wa gĩcimwe kũmũria hamukusikia Kameme nyinyi. Wangũnjiri ũrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩndĩ wa Iratũ kuma Eldoret, na gũkũ tũkinyire tene twetereire mĩtambo inĩ twĩrathimĩrwo. Ngai arogũtuga. Thank you brother, nĩ ndakuona kũhĩtũkĩra 20014. Bishop wakwa kuma kũrĩa mwena wa Bungoma egwĩtwo Bishop Elijah Dan Gĩtene. Jehova arogocwo, we warehire ndungata yaku mĩtambo-inĩ nĩgetha atũrathimage. Ngai akũrathime mũno Bishop, wega wa Ngai ũrokũigana. Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Mũndũ aranjĩra etagwo Irũngũ wa Kogĩ kuma Kosovo, atĩ Wangũnjiri ũhũrĩre rwĩmbo wanjĩta mũtungatĩri mũtungatĩri Ngai. Hey, na no ũrathiĩ ũgĩcenjagia, wambĩrĩirie kũnjĩta Lucy, ũkĩigua Lucy rĩtiranjũka, ũgĩthiĩ ũkĩnjĩta Wangũnjiri, rĩu ningĩ nĩ ũracenjia wanjĩte mũtungatĩri, rĩu ndona nĩ kĩraingĩra mũtungatĩri, na wetĩkia ndĩ mũtungatĩri. Atĩ ũrenda rwĩmbo rwa Julia Lucy, ũkandirikana ũkandirikana mwathani, ndũkĩnjĩtĩkĩrie njĩke ũguo ithaa rĩa thaa 2 if you don't mind. If you don't mind, no ririkane arĩa mararirikanwo nĩ arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Is your name there, Irogo of Kosovo? Yesu nasema asante. Yesu nasema asante. Nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema Ngikwĩra marĩa tũrĩ namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ladies and gentlemen, in no humility, ũrĩa Jehova arathiĩ na mbere na gwĩka matũra-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ itũ, maũndũ-inĩ mothe marĩa marĩ mbere itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ wa mbere tuma kwamba gũtũgĩria Ngai na ũndũ wa gũthoma Isaiah kana Isaiah 9 6 to 7. Twatũgĩria Ngai na kiugo gĩake, and I love it. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ uma mahoya na gũgũkaribisha na ngera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo. Ũndũ wa gatatũ tũrenda kuona ũndũ ũrĩa gwĩkĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rĩrĩa twagĩa na ihinda na Ngai. Ta rĩu tu sacrifice-ĩte o kũgĩa tu na ihinda na Ngai, o kũmũthikĩrĩria tu, o gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kana rĩrĩa tũrarĩ narĩo. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai na njokie ngatho nĩ arĩa maranyitanĩire hamwe na niĩ last week kuma Monday gũthiĩ kinya Friday. Tũrarĩ na wiki ya kũhoya kũririkana bũrũri witũ, praying and fasting. How many fasted? Andũ kane kĩmwana gĩakwa kĩa fastire thimũ ithaa rĩmwe, ti rĩu nĩ thimũ, okay, nĩ igana mehingire. Thengiũ mũno, Ngai aromũtuga na mwĩke wega. Ti tũgũturagia ndungata na igũrũ, ti tũgũturagia ndungata itha Ngai. Nĩ njũĩ manene nĩ mekĩkĩte na fasting no ĩgĩ continue, ũrĩa marĩ na hinya wa kũhota gwĩka ũguo, continue ũrĩa mũndũ ekwĩbanga, but tũririkane rĩngĩ the first week of December. Maũndũ ma Ngai mekĩkaga na njĩra ya magegania. So after kũmenya macio rĩ, ũrĩa kũhanĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩrĩa twagĩa ihinda na Ngai rĩ, nĩ ngwenda gũkũririkania again nĩ thikũ cigana Ngai atũhete, nĩ mathaa maigana Ngai atũhete, maũndũ marĩa Jehova atwĩkĩire tũgĩtara thikũ citũ, minutes, seconds, na tũmwĩre nĩ thengiũ. Then again thĩinĩ wa program ĩno ũmũthĩ nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ma sacrifices iria ciarutagwo, magongona marĩa marutagwo tene na ũrĩa gwathire magĩcenjia, na ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kũruta magongona mamwe mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta magongona mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩ tũkũrora. At the same time nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ũũgĩ ũrĩa wa Ngai ũhithĩtwo thĩinĩ wa the 10 commandments. Ningĩ ũririkane ikĩrũgama thaa 2 tũgũkorwo na Holy Communion. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie ũguo, no korwo ndwĩtĩkanĩtie nani mũndũ atigage kũhũra tondũ nĩ njiguaga Ngai. So ladies and gentlemen, na ũndũ wa tha cia Ngai, rĩrĩa twagĩa ihinda na Ngai rĩ, ihinda rĩu rĩa gũkorwo na Ngai ũgathoma kiugo gĩake kana ũkaigua nyĩmbo ta ũguo tũracigua, kana ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria kĩhunjio ũguo ũrathikĩrĩria rĩ, ihinda rĩu rĩtheragia ngoro citũ, purifies our hearts. Ihinda rĩrĩa wagĩa ihinda na Ngai rĩ, gives insight and instruction. Mũndũ ahotaga kuona mbere, kũgĩa na ũũgĩ wa kuona mbere na kũgĩa na muoroto mwega mũkinyanĩru, gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũgĩa na ihinda na Ngai gũtheragia ngoro citũ, purifies our hearts. Uga ameni. Tũmũkumia Yesu Kristo, tũmũkumia hĩndĩ ciothe. Ũndũ wa kerĩ, kũgĩa na ihinda na Ngai gũtheragia, gũtũheaga insight, kuona wega, gũkaga mairia, ũkahota kuona wega Ngai na ũkahota kũigua agĩkwĩra gera ũũ, gera ũũ. Gives insight and instructions. Kũgĩa na ihinda na Ngai gũkũheaga point 4, ngũhete 2, ya gatatũ, it is a source of joy. Igana mangĩandĩka back on Facebook tũmenye mwĩ hamwe, twĩ hamwe, kana kũhĩtũkĩra 20014. It is a source of joy. Nĩ kĩhumo gĩa kũgĩa na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa wagĩa ihinda na Ngai. When we have time with God, rĩrĩa twagĩa ihinda na Ngai, gũthikĩrĩria nyĩmbo, gũthoma kiugo gĩake, kũgĩa na ihinda rĩa kwĩhinga, kũgĩa na ihinda rĩa kũhonera tu ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ũndũ wa kana, nĩ ndakwĩra ũndũ wa kana, prepares us for conflicts. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maritũ maratũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ nĩ matũkoraga tondũ twĩ mũhuro wa thĩ. Remember that we live in a foreign world. Tũikaraga thĩ ĩgwĩte ĩ maũndũ maingĩ, no thĩinĩ wa maũndũ marĩa maritũ makoraga mũndũ rĩ, kũgĩa na ihinda na Ngai kũigaga ngoro ya mũndũ na mũtũrĩre wa mũndũ wĩharĩirie. Marĩa mothe mangĩũka wĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩkĩ? Tondũ kũgĩa na ihinda na Ngai kũharagĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ, meciria ma mũndũ, roho wa mũndũ kũface maũndũ marĩa mangĩũka ona marĩ maritũ. Tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Nĩ thinacara na ndagĩka 51. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Oaklands. Wenda kwĩgĩra handũ ũngĩaka mũciĩ waku, mwako wa biacara ona kana kũndũ ũngĩaka mwaka wa large scale, aranĩria na Oaklands. Oaklands mena makĩria ma ĩka 1400 iria no wĩgũrĩre aneithĩka, quarter acre kana ĩka na makĩria. Oaklands ĩrĩ Kiambu County kũrigania na Tatu City, ĩthirũrũkĩirio nĩ Kenyatta University na Unicity. No kilomita 7 tu kuma Thika Road exit 13 harĩa Kibo kana Kiganja Road, na no ũhũthĩre barabara ya Ruiru Gĩthũngũri kana Mũrera gwa Kairo. Nĩ mũgũnda serviced na title ciĩ tayari. Kwaranĩria na Oaklands, hũra thimũ namba 0709 441 000 kana wandĩke email kũhĩtũkĩra sales@oaklands.ke. We, ndingĩhota rĩu. Nĩkĩ? Na nĩ mburoti maguta maguta. We, maũndũ ti mega. Korona nĩ ĩgwithĩtie wĩra wakwa mũno. Ciana ciothe ci cukuru. Mũtumia ndarahota gũtumia tondũ nĩ ũrakĩmenya mbeca. Nĩ sawa, no arĩria mũndũ ũrĩa wone kana nĩ tũgũtura mbia. Korona gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ na mbeca no nginya ciethwo. Gũra mburoti maguta maguta, mĩtue mũgambo waku wa gũthikĩrĩria ũtuĩke mũhotani wa ciringi 5,000. Hũra star 812 star 455 hash. Hũra o rĩu ũtuĩke mũhotani ũmũthĩ. Kũndũ kũrĩa kũratigia ihinda tũrĩ nĩ Havana Estate Nakuru. Kũndũ kwega gwa gwakĩra famĩlĩ yaku mũciĩ wa gũikara nĩ Havana Estate Nakuru. Havana Estate Nakuru nĩ broti cia 50 by 100 iria ũrenderio nĩ Username Investment Limited na thogora wa gũtumũra wa 599 wagũra cash. Andũ a mbere 50 marenderio na 550 ũkahonokia ciringi 49,000. Broti ici ciĩ ndagĩka 15 kuma Nakuru taũni kũrigania na Ngata Estate na ihutĩtie rami. Ũkorĩhe deposit ya 60,000, balance ũrĩhe na thikũ 30. Ningĩ no ũrĩhe ũkahora na mĩeri 12. Ũhoro makĩria andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Kũbook gĩtĩ andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Karibu thĩinĩ ya thĩ ya ũhotekani na Safaricom. Wakenya kila siku twajitahidi, twaangalia kesho kwa matumaini, tukijumuika. Wĩyake na njĩra njerũ cia gwakana na Safaricom iria cirarehe wĩtĩkio wa gũkinyĩra maũndũ matangĩhotekeka. Na ithuĩ tũkĩmũnengera rũrenda wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Hũra star 544 hash nĩguo wambĩrĩrie thabarĩ ya ũhotekani na Safaricom, the fastest 4G hingo ciothe. Gundua mazuri kuanzia leo, timiza enda ufikie upe. Akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download, wĩkĩre kiugo Kameme harĩ ha promo code, ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited. Mũthenya wa kiumia nĩ guoyũ, nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho. Nĩ tũingĩre kanitha-inĩ, tũingĩre na gĩkeno, tũingĩre nyũmba-inĩ ya Awa maitũ, atũtheria coke twohere mehia. Mwathani nĩakũhetire irathimo ciake nyingĩ, nĩkĩ gĩtũmi wage gũcokia ngatho? Nĩkĩ gĩtũmi wage gũcokia ngatho? Ĩnũka gwaku Mwathani, ũinyamũkĩra nĩ mwĩhia kũigana. Ririkana nĩ kĩhooto na ũtagũkĩra, no Mwathani nĩakwarahũrire wega. Nĩũĩ wega wetũ mwaka ũkĩre. Nĩtũkũngũiye na gĩkeno na mĩgambo mĩega na ngemi na ndũrũhĩ. Mũthenya wa kiumia nĩ guoyũ, nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho. Nĩ tũingĩre kanitha-inĩ, tũingĩre na gĩkeno, tũingĩre nyũmba-inĩ ya Awa maitũ, atũtheria coke tuohere mehia. Ngai nĩombire thĩ mĩthenya ĩtandatũ, na mũthenya wa mũgwanja akĩhurũka. Nĩtũtĩage mũthenya wa Thabatũ, mũthenya ũmwe ũtigithĩtwo-inĩ, tũinĩce Jehova wĩ bata kũrĩ ngiri. Tũmũrutĩre Mwathani igongona rĩrĩ, tũtherie ngoro nĩguo aramũkĩre. Tũtherie ngoro one ha gũikaraga. Nĩtũkũngũiye na gĩkeno na mĩgambo mĩega na ngemi na ndũrũhĩ. Mũthenya wa kiumia nĩ guoyũ, nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho. Nĩ tũingĩre kanitha-inĩ, tũingĩre na gĩkeno, tũingĩre nyũmba-inĩ ya Awa. Na special dedication kũrĩ Roman Catholic Church arĩa othe mũrĩ. Mheshimiwa MK ũranjĩrire atĩ rĩu ũthomaga kĩa Wangũnjiri, rĩu kiuga tũmũkumia Yesu Kristo. Rwĩmbo rwĩtagwo mũthenya wa kiumia nĩguo ũyũ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 iria cirĩ kũndũ developed na kũhoreru mwena wa Nanyuki. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project ĩretwo Feather Ridge Nanyuki, cirĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Endana, ndagĩka 15 tu kuma Nanyuki taũni. Broti ici irendio na kuma thogora wa 250,000, no wagũra cash ũkenderio na offer ya 200,000. Kũrĩha na installment ũrarĩha deposit ya 70,000, balance ũkarĩha o kahora. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Good morning, Dan. Morning, how are you? I'm fine, thank you, sir. How are you? Niĩ ndĩ mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu ya Wachira ĩrĩ o rũtha? Njogu ya Wachira ĩrĩ o rũtha, no kiumia gĩkĩ kĩngĩ akĩrĩ gũkũ. Na wĩna ma arĩ o gũkũ Kenya? Njogu no akinye merĩ no ndegũkĩũrio. Okay, ndamwĩte ndĩmũtware mũtumia akĩrega aigua tũgũthiĩ nake ngĩrigwo rĩu niĩ na njogu njogu I mean hiyo miaka yani tumia mũtiraguye mũtingĩthiĩ oro ũguo ngĩmũria nini bwana difference ya mũndũ ũcio naniĩ Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mĩaka mĩingĩ. He mũndũ wanjĩrire ngũrie kĩũria, Ĩ. nĩ agũthikĩrĩirie mũthenya wa kiumia ũkĩaria ũhoro wa kwĩhinga, Ehe. na akĩnjĩra ngũrie hihi andũ matarĩ ahonoki no mehinge na hihi mahoya mao kana no maiguo. Ikara mĩtambo-inĩ twarĩkia mohoro. Nĩ ngatho. Reke nyambe thambie kũ sanitize ũguo tondũ andũ nĩ mabataraga gũ sanitize. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 1. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, shule ya Wakenya. Ng'ang'a twarĩrie. Hama rĩtwa njĩtagwo John Ng'ang'a, ndĩ ndereba wa rori gũkũ mwena wa bypass. Gũtwarithia wathomeire kũ? Ũtereba wakwa ndathomeire Petans Driving School. Ndamenyire ũhoro wa Petans Driving School mena road show. Ehe, arabu gũgĩthiĩ atĩa? Ndagucĩrĩirio nĩ thukuru wa Petans nĩ tondũ wa ngari nene na mbathi iria ciarĩ road show-inĩ. Ngĩoya ikinya rĩa gwĩtwara obici-inĩ cia Petans kũrĩa ndamũkĩrirwo na ũtana mũingĩ. Ngĩyandĩkithia na ngĩthoma. Arĩria mũthikĩrĩria. No njũrie mũndũ wothe wĩrirĩirie gũthomera ũtereba athiĩ eyandĩkithie branch-inĩ ĩrĩa ya Petans ĩ hakuhĩ nake. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Tũcerere Petans, Gilgil, Naivasha, Nyahururu, Olkalau, Githurai 44, Dagoretti, Kawangware, Buruburu, Kitale, Kiambu Petans Plaza, Capital House Nairobi, Athi River, Machakos. Thimũ nĩ 0721 328383. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Turona mangĩthiĩ na mbere gũikara ũguo nduma-inĩ ĩyo nĩ gũgũkorwo na ũkora. Mahora twaga toro megwakana nginya maya tutaga ũtukũ. Tũrahinga mawĩra tene na gũtirĩ na security. And so basically what we are looking for is efficiency within the health sector, and of course we are looking towards UHC. Wengine walisema ati oh, baba hawezi kupanda mlima. Baba amerudi nyumbani. Tubadilishe uchumi kwanza, kwa sababu tukibadilisha uchumi uma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Andũ maigana ũna kũgurara mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Ngara Fig Tree gũkũ Nairobi. Rũhonge rwa DCI rũrendwo rũrutũrũre maabitha a borithi arĩa maranyitanĩra na gĩkundi kĩa nyanake kũnyamaria mũingĩ wa Gĩthũngũri Kiambu. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 1 na nĩ cia rũcinĩ. Ũratwamũkĩra 1 kwa 1 kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Andũ maigana ũna nĩ magurara mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Ngara Fig Tree gũkũ Nairobi. Nĩ mũtino wahanĩka ithaa-inĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ rũrũ ndaraca-inĩ ya barabara nene ya Thika Super Highway ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Koja na Ngara Fig Tree rũĩ-inĩ rwa Nairobi mwena wa Globe Cinema. Kũringana na arĩa meyonera mũtino ũcio ũkĩhanĩka, bathi ya sacco ya Lofa Travelers KDA 172X ĩgũkuĩte athii makĩria ma 50 na ya gũthangũka ĩrĩa ĩgaraga na kũrĩa ĩgaragarire kana kũrĩa ĩng'aũkire barabara-inĩ ĩyo ya Thika Super Highway. Maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia harĩa mũtino ũcio wahanĩka. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Gĩthĩga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marateta nĩ kũnyamario nĩ gĩkundi kĩa nyanake arĩa makũrerĩkana maranyitanĩra na maabitha a borithi kũhahithia mũingĩ. Makĩaranĩria na kameme kayũ ka mũingĩ kũhĩtũkĩra mwandĩki witũ wa mohoro Wanjikũ wa Wanjikũ, nĩ mamenereirie maabitha a borithi hamwe na wathani wa matũra nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũhũthĩrĩria harĩ mĩnyamarĩko yao ya kũnyamario nĩ nyanake icio. Twĩna thirikari maita merĩ, tũtiramenya wega nĩ thigari kana nĩ andũ angĩ, tondũ tũkiuga atĩ ithuĩ ta anake a nduthi nĩ tũgĩrwo stage rĩ, nĩ mũndũ ũngĩ kĩũmbe ũkaga agatũgĩra tũtoĩ nĩ koimĩte. Rĩu ithuĩ tũrenda justice itũ yonekane, na ũma wa mwanake ũcio rĩ, to nginya thirikari ndendire nginya mamu wa mwanake ũcio oke amenyekane nĩkĩĩ kĩamũraga rĩ, oirwo agĩtwarwo kũndũ ona tũtoĩ ona thaa ici. Nĩ njama ĩno meitaga njama, tondũ weka kaũndũ mokaga magakũnyita, matongoragio nĩ a njamba. Rĩu hau ndingĩenda nĩ maheagwo nginya magoti mau mao, na rĩu mũnene wao rĩ nĩ Gĩkonyo aratũire kwa Nyoro. Gĩkundi kĩu tigĩtĩkĩria ithe tiguo tigĩtĩkĩrie, na ndikuona ũrĩa mũndũ wa thirikari gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩria angĩthiĩ gũtongoria. Cibũ athuragwo wake assistant chifu ũcio amenye matũra ũrĩa mahana, si ndio? Oke atongorie gũkũ tondũ aratongorio nĩ nda. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩwe Kago wa Lydia arenda rũhonge rwa DCI gũtabania ũthuthuria wa gũkũrana maabitha arĩa maranyitanĩra na nyanake icio. Nĩ ndaigua atĩ kwĩna andũ maranyitanĩra na borithi, kwĩna nyanake ciũmbĩte ciranyitanĩra na borithi, na no ngũhoya rũhonge rwa DCI rwĩke ũtuĩria kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Borithi ona matiagĩrĩirwo nĩ atĩ nĩ gũtransferwo, magĩrĩirwo nĩ gũtigithio wĩra tondũ ũguo nĩ kũnyitanĩra na itoi nĩgetha mathũkie itũra rĩa gũkũ Gĩthĩga na Gĩthũngũri. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ mwena wa Kĩrĩma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ wambĩrĩirie kũgunĩka na maũtungata honge-inĩ itiganĩte na makĩria marĩa maũtungata marĩa magacĩrithĩtio nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Rũmwe rwa honge icio nĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa thibitarĩ itiganĩte kwambatĩrio ikĩro. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ arathathaũra mohoro maya kũhĩtũkĩra riboti ĩno. Ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũingĩ mwena wa Oromora nĩ ũrakoragwo ũgĩthiĩ kũraihu kũmathia, ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũritũ kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo. Ĩndĩ rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ no ũhũmũke mĩnoga mĩingĩ kuona thibitarĩ mũnini wa Oromora nĩ hĩndĩ ũrambatĩrio ikĩro na mĩako ĩtiganĩte na Rose Maitai nĩwe minista mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mũingĩ. For example, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire gacagaca ici rĩ, mandagĩtarĩ aitũ marĩa mandiraga na ũhoro wa counseling na psychology marĩ site na nĩ mokire kwaria na ikaria gũkũ na nginya ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na kwaria nao. Ũngĩrora thibitarĩ itũ ya gũkũ Olmoran, again it's being upgraded tondũ nĩ tũrakĩenda kũ meet needs iria ciĩ gũkũ. Maitai aroiga itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa gũkũ nĩ wona ũgarũrũku wa motungata kumana na kuongererwo gwa gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Ũrĩa tũreka twĩ thirikari rĩ, nĩ tũrenda kũhũthĩria andũ a Olmoran mũrigo, tondũ nginya nĩ twandĩkĩire national government, tũkandĩkĩra ministry ya health ĩtongoretio nĩ Mutahi Kagwe, tũkamera mabataro marĩa me gũkũ Olmoran nĩgetha mahakice mĩbango-inĩ yao na budget-inĩ yao nĩ ma upgrade Olmoran thibitarĩ kũ meet the current status. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Kĩrĩma Oromora nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũtongoria wa atumia kaunti-inĩ ya Nakuru nĩwe Liza Chelule nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo makahota gwĩgwatĩra mĩeke ya gũtura mawĩra na kwĩyandĩka. Wambũgũ wa Gĩthĩnji mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩaragũtarĩria ici. Chelule arĩtie ũũ mwena wa Naivasha thutha wa gũcemania na gĩkundi gĩa atumia na mbeũ njĩthĩ matanyihire 300 arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra mathomo ma kothi cia kũruga magĩteithĩrĩrio nĩ ofici yake. Ninawasihi vijana ya nchi hii, wasichana na vijana, tuko na courses hizo za TVET na ni courses mzuri sana, ni kama hizi pia na kwanza hiyo haitishi certificate ya aina yoyote. Unaenda katika hizo mashule na unaenda kujifunza mambo yako ambaye roho yako inapenda, na uzuri yake ni kwamba serikali inawali. Kwa hivyo I want to call upon all the youth, all those people wenye hawajaweza kupata nafasi pengine university ama hawajahitimu, hapo TVET wanaweza kupata kozi yao na wanaweza kuendelea mbele. In fact hata zaidi kuliko wale wameenda university na wakapata degree. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra mathomo macio ma kũruga maugĩte mathomo macio nĩ mekũmahotithia kũhingũra biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ona makĩria. Nĩ tũkenete mũno nĩ kothi ĩno nĩ tondũ no ĩtũteithie mũno kando na kwandĩkwo mawĩra rĩ, no twĩyandĩke na no ĩtwandĩke mũno, koguo no ĩtũteithie mũno maũndũ-inĩ maingĩ. No twĩyandĩke mawĩra, no tũige kĩrĩa tũhote twitũ nĩ tondũ nĩ tũmenyete na nĩ tũbundithĩtio. Nĩ tũrathomithagio ũhoro wa kũruga, gũkorwo tũkĩruga irio njega mũciĩ, ti irio iria tũmenyete gũkĩruga o ta ithura magĩtwĩraga Gĩkũyũ tũrugaga macakura. Rĩu nĩ tũraingĩririo kĩrathi na tũrabuthio ũhoro wa kũruga irio wega, kũharĩria irio wega ciĩna ũtaratibu na gũgĩci present ona kũrĩa ũguo mũciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ orĩtie mũingĩ gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa aratabanirie kambĩini ciake cia kũmatha gĩturwa kĩa president, Odinga nĩ agĩire kĩene mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa erĩga kwaria, akiuga atĩ nowe ũngĩmũhe rũtha rwa kwambata kĩrĩma kĩa Mount Kenya, akiuga atĩ we mwene arĩ na ũhoti wa kuha aikari a Central na ndaretigĩra. Juzi mtu mwingine alisema ati yeye ndiye anaweza kupata mimi kibali ya kuja milima. Mimi nasema mimi jina yangu ingine naitwa Tinga Tinga. Tinga Tinga. Kati ya Tinga Tinga na wheelbarrow, nini naweza kupanda milima? Nini? Tinga tinga atapanda milima mpaka kilele, sio? Nyinyi Wakikuyu wanasema atingare hii taguo ni mundu na mudhoniwa, sio? Nimekuja kwa Adoni, si mimi nimekuja kwa Adoni. Mtatembea na mimi. Raila augite no egũthiĩ na mbere na kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Azimio la Umoja, akiuga atĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ ciĩranĩro ciake ciothe ciĩgiĩ kũgacĩrithia bũrũri nĩ akahingia. Nataka kuona kama kila Mkenya anapata chakula. Nikasema tutaanzisha mpango maalum, the biggest social protection program katika bara ya Afrika. Kila jamii ambaye hawana mapato kila mwezi utapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Na vile vile tunasema vijana wakimaliza masomo wapate kazi wa maana. Kazi wa maana. Electrician, ICT, mechanic, plumber na kadhalika, sio? Mimi na ahidi nyinyi kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Na macio namo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra cihanda thaa 3 irĩ cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ndũkĩhe ndagĩka ĩmwe tu ngũcokerie kĩũria. Ĩĩ, cokia. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan nĩ rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia milioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Mitambo nĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Mũthenya nĩ Sunday morning program ĩtagwo Itaha rĩa Muoyo, no ũmũthĩ nĩyo Sunday ya mbere ya mweri wa 11 nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Niĩ ndĩ muoyo nawe ũrĩ muoyo na tũkoiga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ladies and gentlemen, fellow Christians, ndĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũcokia kĩũria ndanyitwo hinahi nĩgetha ndĩgĩcokie. No itanagĩcokia nĩ ngwenda kũheana pole kũrĩ acio magĩa na mĩtino. Na kwĩna angĩ still ngũhe pole maragire na mũtino na gũkũ Limuru, family ĩgakua ya andũ maigana ũna kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Gakũrwe. Macio nĩ tũkwaria kwana kũu kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro, macio nĩ tũkwaria. Inyuĩ mwagĩa na mũtino rũcinĩ rwa mũthĩ, na angĩkorwo hena mũndũ ũngĩhota gũtwarĩria twĩre ũrĩa mũhana na ũteithio ũrĩa mũngĩbatara, maybe amwe me thibitarĩ-inĩ, I don't know, no tha cia Ngai cirĩ hamwe na ithuĩ arĩa hothe ũngĩkorwo rĩ arĩ thibitarĩ-inĩ wherever, kaingĩ ngĩnyandĩkĩra SMS 20014 no hote kũnyita, kana 20014, kana ũrĩa ũngĩhota kũnyita gwa Kameme, kana comment thĩinĩ wa Facebook na getha ngũhũrĩre hote kũnyita, kana mũndũ ũngĩmenya ndeto ũngĩhota gũtũkinyĩria namba, no nyende kũhũrĩra ũmwe menye ũrĩa kũhana, na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Twamũhoera thayũ, ndĩmwĩrire mu expect the opposite ũmũthĩ. Maũndũ challenges iria tũrĩ nacio nĩ to expect the opposite, to expect maũndũ makĩcenjia nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ladies and gentlemen, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehinga kũrĩa na kũnyua, ndehingaga nĩgetha ateithie Ngai. Kana nĩgetha iguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai atige gwĩka kĩũndũ kĩu kĩũru arendaga gũgwĩkĩra rĩu, atĩ rĩu nagetha nĩ atiga gwĩka kĩũndũ kĩu kĩũru rĩu, tondũ nĩ wa fast rĩu eke kĩũndũ kĩega. Fasting ũngĩaga kũ understand, ũkorwo wĩ mũhonoki, ũkorwo ndũrĩ mũhonoki, ũngĩ fast ũngĩnyerekia ũtarĩ na understanding ndĩngĩkũguna. Na ndikwenda kuga atĩ no nginyanagia ũkorwo wĩ mũhonoki, no nginyanagia ũkorwo wĩ mũhonoki nagetha ũhote kũ fast. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mafastaga ona matarĩ mahonoka makamenyera Ngai ho. Hinya ũrĩa ũtũmaga hinya ũrĩa ũtũmaga mũndũ a fast nĩ ũrĩa ũheanagwo kũhĩtũkĩra roho wa Ngai ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, mũndũ etĩkĩra ũhonokio. Rĩu ũkoraga mũndũ oiga niĩ ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, ndirĩaga, no rĩrĩ ehinga kũrĩa nĩgetha nĩ gũ control spiritual, nĩ gũ control appetite cia mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha ũhote kũ understand kana kũnyita wega maũndũ ma kĩroho. Kwĩhinga kũrĩa rĩ nĩ kũnyerekia, nĩ kwĩima kĩrĩa gĩgũkenagia, raha cia mwĩrĩ, nĩgetha ũhote kwamũkĩra maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa roho. Kwĩhinga kũrĩa gũtũmaga mũndũ ahote kũnyita Ngai, kũmũigua na gũkorwo ũkĩnyita gũkuhĩrĩria Ngai makĩria. Ti Ngai umaga harĩa arĩ nagetha agũkuhĩrĩrie. So he mũndũ wanjũririe ũguo rĩa mbere ngĩmwĩra, akĩnjĩra niĩ ndi mũhonoku na nĩ nyendaga kũ-fast. Ngĩmwĩra I continue rĩrĩa ambĩrĩirie, ona ndamenyire akiumĩra kwĩra Mwathani nĩ ndetĩkĩra ũhonokio. Nĩkĩ? Tondũ ũngĩkorwo ũrenyerekia, na rĩu ũngĩnyerekia wage gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ gũte. Wĩnyereketie thikũ 10, thikũ 10, thikũ 20 na ndũthomaga kiugo, kũu nĩ gũte. Ũngĩnyerekia na ndũrahoya, kũu nĩ gũte. They work together. Fasting doesn't work independently. No mũhaka ũkĩnyerekia ũkorwo nĩ ũrathoma gĩo, tondũ ndũngĩnyerekia ũkorwo wenyerekia ndirĩaga, ĩyo nĩ hunger strike. Andũ arĩa maugaga ndirĩaga niĩ na ndũhoyaga. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ndũrĩaga, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũrahoya literally gũthaithaga Mwathani na gũthoma kiugo gĩake, ũcoke wage kũgarũrwo roho waku. So I love it when mũndũ ũtarĩ waimbũra Kristo ara fast, tondũ marigĩrĩrio maguo nĩ tondũ nĩ kũhingũka na kũu thĩinĩ, na kiugo nĩ ũrathoma gĩcucaga mũndũ, gĩkagarũra ngoro, gĩkagarũra meciria, ũkahota kuona Ngai ũrĩa na ũkahota kumbũra Kristo. Koguo waiga nĩ kwĩyuma maũndũ marĩa makenagia mĩĩrĩ ĩno twĩ nayo, na gũthoma na gũtaũkwo nĩ kiugo, nĩ kiugo kĩa Mwathani. Bas. This is it. Gwĩciria mũndũ ũcio nĩ ataũkwo. Na angĩkorwo ũranyerekia na ndũhoyaga no gũte, tondũ gũtirĩ hĩndĩ fast, you can pray without fasting but you cannot fast without praying. Mũndũ wothe ũfastaga na ndahoyaga, na ti ũhoe mahoya ma gũtetia Ngai. Ngai ndathikagĩrĩria gũtetio, ndathikagĩrĩria complaints. Ngai athikagĩrĩria prayer. Rĩrĩa ũramũthathaia ũramwambararia na no kũnegena, ĩ Mwathani twekire atĩa hana, ona ũthiĩ kũ, ona ũngĩruta magongona marĩkũ, no korwo ndũthomaga kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa mahoya nĩ two way. Mahoya nĩ communication. It is you talking to God and God talking to you. Rĩu Ngai atwaragĩria na kiugo gĩake. Rĩu ũngĩnyerekia no ũrenda we warie, waririe ta nĩ tũguo tũikara nawe haha rĩ, ũngĩtinda ũnjarĩirie na niĩ ndirĩ ndĩraria ũcoke ũthiĩ rĩ, nĩ wateithĩka? Na nĩ ciũria ũranjũria. So that's why we need to hear also from God. Na Ngai atwaragĩria na ũndũ wa kiugo gĩake. Rĩu mũndũ angĩnyerekia, ũmenye ũngĩnyerekia na wage kũrĩa kĩndũ, no ndũthomaga kiugo na ndũhoyaga, nĩ gũte. Kaba ũtige gũtinda ũkĩnyerekia. Thank you. Twanyitana? Na mũndũ ũtarĩ mũhonoku enda kwĩnyerekia nĩ enyerekie, tondũ gũtirĩ handũ Ngai ekuga nĩ ngũthũire we ndikwende. Ngai atwendete ithuothe ũndũ ũmwe. You do it for your own, tondũ nĩ roho waku ũragarũra, nĩ roho ũrakũria. Mũndũ akũraga na akagĩa na spiritual attentiveness. Fasting ĩtũmaga mũndũ agĩe spiritual attentiveness. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ roho wa mũndũ ũgakorwo ũrĩ alert, kũhota kũigua Ngai, kũhota kwĩnyihĩria, na mũndũ amũiguaga na kiugo. Ũkĩrĩkia ũkahũrĩra thimũ ngakũhoera. Amen. Jehova tiga ũrĩ mwena witũ gatũrũĩrĩra thũ cia ngoro citũ ingĩrĩ gũtũnyamaria. Thaa 1 na ndagĩka 20 gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Reke tũigue rwĩmbo twĩkwĩrwo nĩ our sister Caro Wanjiru. Good morning. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ na Dan Wainaina atanathiĩ, hena andũ atatũ mandĩka ciũria na ihenya mũno na nĩngwenda gũcicokia na tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu. Fasting, kwĩnyerekia nĩ kuga no kũrĩ maũndũ maku we mwene, ũkoiga yes kũrĩ maũndũ ma Ngai. It is saying no to your own self, ũkoiga yes to God. Mwathani nĩ nderega, tondũ kwaga kũrĩa ti ũndũ mũhũthũ, na fasting to irio. Haya, nĩ tũkwaria mangĩ, no irio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno, tondũ irio nĩ icio itũmaga tũgĩe na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Fasting nĩ kũheana priority who matters. It is to show God, mwathani kĩrĩa kĩa bata mũno, it's not me, niwe. Nĩ kũhe priority who matters. Is it the body or the spirit? Nĩ mĩĩrĩ itũ kana nĩ maroho maitũ? Koguo rĩrĩa mũndũ arenyerekia akoragwo akĩbindi roho, no mwĩrĩ ũkahinyĩrĩrĩka. Na angĩkorwo kũrĩ ũndũ mũritũ, mũndũ wothe wana overcome the desire ya our bellies, mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ atangĩ overcome. Mũndũ wanatoria fasting gũtirĩ ũndũ atangĩtoria, tondũ it's not easy kuma mwĩrĩ irio na nĩ ũragwĩtia, no nĩ kuma mwĩrĩ irio ũkahe roho kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo ũra fast, roho ũkagĩa na hinya. Fasting again, it is pushing away things that you find pleasure to seek God's face. Ũkeheria maũndũ marĩa wĩkenagia nĩgetha wethe ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo ndĩroiga mũndũ ũtarĩ waimbũra Kristo ta mũhonokia, it is a golden opportunity. Hĩndĩ ĩrĩa arehingana nĩ arathoma kiugo, ũguo noguo akuhagĩrĩria kũmenya mwathani. No mwathani ndangĩkũiga kandũ akũmene, tondũ Ngai ndatũraga arakarĩte nĩ ithuĩ tene na tene. Then fasting nĩ command kuma kũrĩ Ngai, ti mũndũ waugire nĩ tũbastage, nĩ command. Aya, fasting ĩkoragwo ĩkĩongerera capacity to receive spiritual power, hinya wa kũhota kwamũkĩra capacity, ũhoti wa kũhota kwamũkĩra hinya wa maroho maitũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a fast. Ningĩ ĩhingũraga mĩrango ya spiritual attentiveness, ũgakorwo arĩ attentive thĩinĩ wa meciria maku, thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ fasting ĩcenjagia desire ciaku we mwene, ikaramia desire cia maũndũ ma roho. Fasting very important. The first act, ũndũ ũrĩa Jesu ekire wa mbere atanambia ũtungata wake, was fasting. It was the fact that the first thing Jesu, ũndũ ũrĩa wa mbere Jesu ambire gwĩka, eimire, ambire kwĩima kũrĩa atanaingĩra thĩinĩ wa ũtũhuduma, nĩgetha akorwo akĩnina the self, akĩnina we hinya wake we mwene, ndagathiĩ na hinya wake wa ũmũndũ, tondũ fasting ĩtũmaga priority cia Ngai ikorwo nĩcio cirĩ mbere. It helps. No ndũkana fast atĩ mũndũ afastagwo rĩrĩa arenda ekĩrwo ũndũ, no nĩ kũrĩ kũ fast, mũndũ afastagwo rĩrĩa arenda ũndũ ekĩrwo. Mũndũ nĩ afastaga igũrũ rĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa Ngai abangĩte na arenda wĩkĩke. So you can fast nĩ ũndũ wa priority cia Ngai to ciaku. Priority cia Ngai nĩ andũ metigĩre Ngai, mamwende, magarũrũke, nĩgetha waganu ũyũ mũingĩ wĩkuo ti atĩ ũthire. Gũtirĩ hĩndĩ thĩ ĩgakorwo ĩtarĩ na waganu na ĩtarĩ na mehia. Ĩgũtũra ũguo, thĩ ĩgũtũra ĩhana ũguo. Nĩ kũnyiha inyihanyihaga na tũkaheo hinya. Ti kũrĩa tweheragĩrio kuo, nĩ ũtugi tũheagwo mũingĩ wa kũ go through it. Nĩkĩ wagĩatũma uge ũguo, ona tũngĩnyitana tũhoe igũrũ tuge gũtikanagĩe atĩa, as long as Satan aikaraga mũhuro wa riũa, no kũrĩgĩa kaũndũ karĩhanĩka here and there, because we live in a foreign world. No rĩrĩ, mahoya maitũ na kwĩhinga gwitũ tũheagwo hinya mũnene wa kũhota gũthiĩ through it. We go through the fire by the grace of God, not in the fire. So when we fast, rĩrĩa twahoya, rĩrĩa twetĩkia Ngai, rĩrĩa twenyerekia, tũgĩaga hinya wa kũ go through the fire, not in the fire. Ti tũingĩre thĩinĩ, nĩ tũgerere kuo tũtoretie. I know I'm somewhere and you are somewhere, ladies and gentlemen. Macio no wĩiguire gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 1:25. Njĩtagwo Lucy wa Ngũnjiri. Ndĩ nawe wĩ mũndũ wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. I love it. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. A special dedication rwĩmbo rũu kũrĩ mũthikĩrĩria wothe wa Kameme, especially andũ arĩa maragerera maũndũ maritũ mũno, maũndũ ma gĩkuũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ he family ngwenda gũkorwo ngĩũmĩrĩria nĩgetha ĩrũgamĩrĩre aingĩ mũno, aingĩ mũno aitũ, na tũmenye tũra expect the opposite, maũndũ marĩ opposite. Harĩ na pastor mũrata wakwa mũno wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Gĩthũya, wĩtagwo Pastor Mwangi wa Kamau wa Roda, wa Roda. Pastor mũrata wakwa, no menye onokorwo tũtiaragia maita maingĩ harĩa ũthikĩrĩirie pastor, ũmenye niĩ nĩ ngwendete na no ngũtĩĩte, na nĩ tũkenagio mũno nĩ ahunjia aitũ arĩa makoragwo na gũkũ icagi-inĩ. Acio matikoragwo na wasiwasi atĩ no ũra trend ũmũthĩ wa uma ndio uma live Facebook, excuse me, sorry for that, ĩrĩa nyuma Facebook kana nyuma YouTube ndarũmĩrĩrwo nĩ andũ igana, they don't care. Atĩ hĩndĩ ĩyo kanitha-inĩ ngari ĩrĩa ndathiĩ nayo nĩ ĩrĩkũ, they don't, they don't care ũrĩa, they only care ũrĩa mendaga o andũ magĩe na kĩrĩgĩrĩro marĩ icagi-inĩ, na ngera Ngai nĩ thengio tondũ those are the priorities. Na ũmwe wao wetagwo Pastor Mwangi wa Kamau kana wa Roda, nĩ akuĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri wa mwarĩ wa nyina na ciana igĩrĩ cia mwarĩ wa nyina na mwanake wa mũrũ wa nyina, the same one, agakorwo arĩ Kenyatta Hospital. Hĩndĩ maũndũ mangĩũka marĩ maritũ, ũkorwo ũgĩetha Ngai ũkamwaga in the storms, ũgakorwo ũgĩetha Ngai na ũkamwaga. No ndĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ kuga igũrũ rĩa maya mothe Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ family ya William Kamau wa Gĩcatha. Nĩ Gĩcatha kana nĩ Gĩcatha, nĩguo ndahĩtia, ngwĩhope nĩ nĩguo kũrĩ. Angĩkorwo nĩ ndahĩtia rĩtwa no menyithio kũhĩtũkĩra 20014 kana o harĩa Facebook-inĩ yakwa kana email lucywangũnjiri@gmail.com, lucywangũnjiri@gmail.com. William Kamau wa Gĩcatha rĩ, ena mũtumia wake rĩ, na airĩtu ake erĩ rĩ, na kamwana gake rĩ, maragĩire na mũtino haha rĩ mwena wa Limuru. Na magĩa na mũtino rĩ, William Kamau wa Gĩcatha arahurũka, azin gũkua, mũtumia wake arakua, airĩtu ake erĩ marakua. Ya andũ aitũ kwĩ maũndũ ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩria ũguo ona ũkĩgerera maũndũ maritũ, wambe ũriganĩrwo nĩ maku wone mangĩ, ũnyitĩrĩre andũ aya. Na rĩu nĩngwenda tũmahoere mũthuri, mũtumia na airĩtu erĩ. Ũmwe ũrakĩrĩ mũhiku mũirĩtu wake, ndirĩ na marĩtwa mao ingĩenda gũkorwo ngĩmagweta, agathikwo mũthenya wa rũciũ. Mũthuri, mũtumia na mũirĩtu ũcio ũngĩ magathikwo mũthenya wa Wednesday kũndũ gwĩtagwo Gakũrwe Village, harĩa Gakũrwe Secondary School mwena wa Kĩharũ. Mwathani ũrohe hinya na ũtugi wa kũhota gũgathiĩ mathiko macio. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ ũiguĩte icio? Tondũ kũu nĩ gwaku, nĩ ũthiĩte, tondũ kũu nĩ gwaku. Nĩ ngũtuĩria kana nĩ ũthiĩte kũmenya ndeto icio o rĩu, ngũtuĩria oro rĩu na nĩ njũĩ nĩ ngwĩrwo kana nĩ ũthiĩte kũna na nĩ ũtũmanĩte, nĩ ũiguĩte ndeto icio. William Kamau wa Gĩcatha na mũtumia wake na airĩtu ake magakua, na mũriũ ekũrĩa Kenyatta Hospital, na andũ arĩa marĩ kuo maramũrora thĩinĩ wa Kenyatta. Again, no nyende email nyandĩkĩrwo nĩ mũndũ ahe more details cia kũmenya nĩ wondi ĩrĩkũ na ũrĩa mwanake ũcio ahana, tondũ nĩ mwanake wĩ university. Maitũ wa kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Sabina, ici ndeto nĩ ũiguĩte? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Gakũrwe Village mwena wa Kĩharũ, kũu ti Kĩharũ. Na igũrũ rĩa mothe Ngai aheo ũgoci. Nĩ harĩ ona bishop nake kuma kũrĩa mwena wa Mombatha, bishop wĩtagwo Bishop Michael Mbũrũ, nake akuĩrĩirwo nĩ mũtumia wake nyina wa Mbũgua, na akahurũkio Elbagon mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya wa Tuesday. Thengio mũno Bishop Mwaura kuma kũrĩa Jomvu mwena wa Mombasa, nĩ ũramenyithia ndeto icio atĩ Bishop Michael Mbũrũ nake nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũtumia wake. Nĩ angĩ hena ũrĩkũ ũngĩ ũngĩnyandĩkĩra wa ihenya nĩgetha wa na ihenya na ihenya ngĩgweta aya tũmũgwetanĩrie hamwe. Ndaria thayũ wa Kristo, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa ngoro, thĩinĩ wa meciria. Jehova ũkĩonania, ũkĩũmĩrĩria andũ aku. Maandĩko ma Ngai moigaga God is close to the downhearted. Na ngĩaria ici, mũtumia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Jennifer wa Waiyaki na family yake, arĩa tũrarĩ kũhurũkia mwarĩ ũgwĩtwo Nyokabi harĩa Ũthĩrũ St Peters ACK. Thayũ mũingĩ wa Ngai. God is close to the downhearted. Kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ twanyitĩrĩra andũ arĩa makuĩrĩirwo marĩ na kĩeha na twatangatha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩikaragia andũ na kĩhũnagia andũ thayũ nĩgetha kĩmũnyitĩrĩre na kĩmũhũnie naguo ũcio ũcokerere Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nderwo the daughters acio mũthuri ũcio gwĩtwo William nĩ Rhoda Jerry na Efrain Waithera wameandikwa. Okay. Oh, ilikuwa kwa news eh? Okay, Rhoda Jerry na Efrain Waithera thayo wa Kristo kuri family yothe na aria magĩa na mutino rucini rwa umuthi na ndinaigua hatine ruhoro wa gikuno mwiri uhutĩtio karingwo harĩ o icio gũkũ mũciĩ wa Nairobi thayo mũingĩ na angĩkorwo uma mũtino-inĩ ũcio kana wĩ handũ ũrĩ thibitarĩ no ũnyandĩkĩre email lucywangũnjiri@gmail.com ũhe namba nagetha ngũhũrĩre right now. Tukĩra Ngai eonanie gũtirĩ ũhana take na now to all of us andũ arĩa maragerera maũndũ maritũ. Nani mwingine yako? Nani mwingine? Gwa kameme kayu kamũingĩ rĩ thaa 1 na ndagĩka 36 program ĩtagwo Itaha Rĩa Muoyo. Ndĩrageria kũrora. Good morning Wangũnjiri, praise the Lord. All accident victims quick recovery na Ngai omĩrĩrie aingĩ. Njĩtagwo Mũirũrĩ Njane, aspiring MP mwena wa Gĩthũngũri. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũhoera acio wahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hena angĩ na ihenya mũngĩnyandĩkĩra na ihenya twaria thayũ wa Kristo. This is a special dedication kũrĩ arĩa othe ngoro cinamĩte ikĩinamũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova aroambararia ngoro cianyu. Twamũtũmĩra rwĩmbo kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ rwa wa sister Nancy Mũgũre. Ngai arorurumũkia ngoro cianyu acihe thayũ na aciĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ambararia ngoro ciao Mwathani, rurumũkia hinya waku thĩinĩ wao rĩtwa-inĩ itheru rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ this one tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu kuma mwena wa Nakuru. Maĩ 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 mũrata wakwa Bishop Stephen Jehia wa Mwangi kuma ACK Nakuru Diocese harĩa Central Police Station, nake mũtumia wake nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. What waiwe Canon Hannah wa Jehia, my God. Bishop wa Anglican Church ACK Church mwena wa Nakuru Diocese, mutumia wake ni ahurũkĩte etagwo Hannah Jehia, na mathiko ngamenyithio nĩ harĩa St Christopher Barrio was oh mararĩ harĩa St oh ni already nĩ gũthikane. Oh my God, thayũ wa Kristo kũrĩ inyuothe mũritũhĩirwo. Thank you mũno Kim mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũtũhe ndeto icio. Then Moritũ ma mũhuro wa riũa. Guca Jehova we ũtoragia kĩũria, nĩingĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga, ũthemekĩkaga wega kũrĩa tĩkia. Guca Jehova we ũtoragia kĩũria, nĩingĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga, ũthemekĩkaga wega kũrĩa tĩkia. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria mathĩna mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maruo mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria moritũ mathĩna. Oh yes, Lord. Magerio nĩ maingĩ mũno mũhuro wa riũa. Oh, ambararia ngoro yakwa. Mwathani wakwa ndorĩra harĩ we, ndĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Mwathani wakwa ndorĩra harĩ we, ndĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria moritũ mathĩna. Kwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria mathĩna mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maruo mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria moritũ mathĩna. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Etagwo wa Sister Nancy Mugure, rurumũkia ngoro yakwa, a special dedication kũrĩ ngoro cinamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte twambĩrĩirie nacio family marahurũkire. No njetereire ngĩnjĩtĩra njĩra he namba ndigĩandĩka email. You can do it, ladies and gentlemen. Harĩ na Isaiah wa Kĩanda wanyandĩkĩra email wanjĩra heane pole kũrĩ family ya Simon Njũgũna kuma Ikino Ngemwa ũrĩa wahurũkire ahurũkire last Friday nĩ ũndũ wa mũtino. Ndaria thayũ thayũ thayũ. Simon Njũgũna kuma Ikino ahurũkire last Friday nĩ ũndũ wa mũtino. Ndaria thayũ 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 wa Kristo igũrũ rĩa family ĩyo ĩrĩ yothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hĩndĩ ya gĩkeno na ya na kĩeha mwathani ndũrĩ wandiganĩria. Ladies and gentlemen, tũgĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa mũthenya wa ũmũthĩ, hena mũndũ wanjũria kĩũria kĩa ancient hatred. Macio nĩ ndaririe, ndiarĩkirie ona ndĩna scripture itathomete ndendaga gũthoma, na nĩ njũĩ no ndĩgũthoma. Ndĩthiaga ngĩaragia every Sunday, Ngai angĩhotithia, ngagweta kaũndũ kanini ka kĩndũ gĩtagwo ancient hatred. Rũmena rwambĩrĩirie tene na tũtimenyaga rwaumire kũ, rũkaga rũthiaga rwĩcokerete. Excuse me ladies and gentlemen, rũmena rũthiaga rwĩcokerete rwĩcokerete, ndũmenyaga rũtimenyekaga rwaimĩrire nakũ, no rũmena rwa kũu mũikaraga kwanyu mũkagaga kwaranĩria na neighbors, aciari makagaga kwaranĩria, andũ makagaga kuonana. No ũngĩthiĩ ũtuĩrie ona actually ndoĩ nĩkĩ gĩatũmire gũthiĩ ũguo, but it's just ancient hatred. Na mwathani aratwĩra gĩkorwo nĩ tũmwendete no nginyanagia twendane ithuĩ ene. Araririe aroiga ngamenya mũrĩ akwa mwaikara mwendanĩte, ngamenya mũrĩ akwa mwaikara mwendanĩte. Andũ merirĩirie gũtũrania na Ngai tene na tene, na Ngai nĩ mũtheru. Maũndũ ma rũmena na kwaga kwaranĩria matingĩingĩra kwa Ngai. Na nĩguo andũ mahonokire, nĩguo tũthiomire, tũhonokire ithuothe tũgĩthiomaga. There is nothing like kwa Ngai nĩ gũtheru, Ngai nĩ mũtheru. Kũmenana matũra-inĩ, kũmenana mũndũ wa kabira ĩno na ĩno ĩngĩ, kũmenana atĩ tondũ rĩu ũyũ nĩ wa UDA, ũyũ nake nĩ Jubilee damu, ũyũ nĩ ODM damu, ũyũ ũngĩ nĩ nĩ irĩkũ ingĩ ciĩkuo, usawa kwa wote damu, ũyũ ũngĩ nĩ wa tũngĩkĩmenana tũmenane nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ nĩ wa kĩama gĩkĩ kana kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Excuse me, atĩ rĩu thikũ ici andũ mararorwo, hey, ageithirie ng'ania, maranĩirie na ng'ania, nũ ũkire event yake aima na ũndũ, atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ oima na function nene mũno kũrĩa Rũirũ rĩ Sunday ĩno ya ũmũthĩ nĩ amokire. Rĩu andũ arĩa megũthiĩ ũkamũ associate atĩ rĩu ũcio akoragwo nacio ũguo nĩguo etĩkĩtie. No, we are all humans and Ngai atũmbire with diversity, ũhoro wa kũhota gwĩtambũrũkia twendane na tũiguane. Tũtige kũmenanagai tondũ ng'ania, tiganai na ng'ania nĩ mũĩ nĩ agĩthire kĩama gĩa kũna. Excuse me, ciama na gũthurana gũgatigwo gũkũ thĩ. Mũtharaba wa Jesu nĩ ngathĩ ya matu-inĩ, tigiti wa igũrũ nĩ thakame ya Jesu, na ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ. O thakame ya Jesu ĩtũtherie. Ancient hatred, ti mũndũ akehũra haha, niĩ ndingĩthura mũnjaruo, ndingĩthura mũgĩkũyũ, niĩ ndingĩthura mũkalenjin, niĩ ndingĩthura mũmbaruya. Excuse me, life kana the world is better, much better and beautiful hĩndĩ ĩrĩa twa embrace diversity, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya maitho ma Ngai. Na angĩkorwo tũrĩ akristiano kũna, nĩ tweherie thĩinĩ wa maroho maitũ, meciria-inĩ maitũ ancient hatred. Tũrũthĩrĩirie tuona ithaa rĩu rĩngĩ atĩ rĩrĩa mũndũ agĩa mahinda na Ngai. Ngĩcokia ngatho mũno nĩ arĩa tũranyitanĩire thĩinĩ wa fasting tũrĩa twarĩtie last week, whole week, na kwĩnyerekia na kũhoya Ngai ti gũte. Ndakwĩra kũgĩa na ihinda na Ngai rĩa gũthoma kiugo gĩake, kana kũgĩa na ihinda na Ngai rĩa gũthikĩrĩria toguo ũthikĩrĩirie. Irongo Ivan kuma kambĩrĩ wa Roko Twendi, kũu nĩ ndĩkũĩ, kũu ndanoka ndanarĩma mũno Roko Twendi. Mũndũ wĩtwo morning yetu ni Bishop Eric kuma Kamiti, ndũkĩrathimwo mũno nĩ gũkorwo ũthikĩrĩirie. Njũgũna D Kantafu, Ngai ndagĩkũrathime mũno. You know, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ihinda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kana gũthoma, kana gũkorwo ũikarĩte thĩ ũhunjĩrio, Ndakwĩra maũndũ mana mahanĩkaga. Wa mbere nĩ gũtheria ngoro, purifies the heart, ũngĩgĩa ihinda na Ngai. Wa kerĩ ndakwĩra nĩ gives insight and instruction, kũhota kuona wega na kũhota kũgĩa na divine guidance, mwerekera ũtongoretio nĩ Ngai. Ndakwĩra wa gatatũ nĩ kũhota gũkũharĩrĩria igũrũ rĩa maũndũ maritũ. Kwĩ andũ mageragĩra maũndũ maritũ makaga niĩ marĩa ngereire ĩni nĩkĩ? Tondũ kũgĩa na ihinda na Ngai kũharagĩrĩria mũndũ you are able to go through it, not in it. Ndũgeraga in the fire, ũgeraga through the fire. Arĩa manyitaga gĩthũngũ kĩu na difference ya prepositions, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haya, ningĩ ũndũ ũngĩ, kũgĩa na ihinda na Ngai gũtũheaga it's a source of joy, nĩ kĩhumo gĩa gĩkeno kĩingĩ, tũkagĩa na gĩkeno na thayũ nĩ ũndũ wa kũgĩa ihinda na Ngai. Are you there, ladies and gentlemen? Ũhoro nĩ ũraingĩra kũgĩa na ihinda na Ngai. Now, kuma Januari 1 kinya ũmũthĩ, mweri 7 wa November, na ũndũ wa tha cia Ngai nĩ akũhete we na akahe niĩ mĩeri ũyũ nĩ mweri wa 11 nĩguo tũraingĩra. No Ngai nĩ akũhete na akahe we na niĩ wiki ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ, wiki 44. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũndũ wa tha cia Jehova kuma Januari 1 kinya ũmũthĩ, Jehova nĩ akũhete we na akahe niĩ ndagĩka minutes 444 ngiri, no 444,000 ngiri 444 na 960, 444,960. Ngai agakũhe minutes. Agĩtũria ũmwe witũ nĩ ndagĩka cigana twanoya thĩinĩ wa icio atũhete kũmũcokeria ngatho. Ladies and gentlemen, na ũndũ wa tha cia Ngai we nani, Jehova nĩ atũhete kuma Januari 1 kinya mũthenya wa ũmũthĩ mathaa 7,416, 7,000 416 hours. Ĩgithĩ Ngai ũcio ndakĩrĩ mũnene? Rĩu ta gĩthikĩrĩrie. Na ũndũ wa tha cia Ngai we nani, kuma Januari 1 kinya ũmũthĩ, Ngai nĩ atũhete sekondi milioni 226. Angũnjiri, bring it home better. 26 million seconds, 697,600, milioni 26 26 ngiri 697 na 600 seconds agatũhe o ũguo tũhũ. Ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, amũkĩra ngatho ciakwa. In the midst of pain, ladies and gentlemen, nĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ atwĩkĩte wega. Expect the opposite. We ũtwaranĩte atĩa na Ngai? Nĩ atĩa ũngĩka ũmwĩre nĩ thengio? Nĩ atĩa watigire gwĩka ũĩ ti wega, tondũ ndũkũbatara kwĩrwo nĩ ũĩ igũrũ rĩa ndagĩka icio ciothe? Wĩkaga atĩa by the way? Itigarĩtie ndagĩka 7 ikinye thaa 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Auckland. Auckland nĩ maragwĩtĩra mburoti cia eighth kana quarter acre iria ciĩ kũndũ serviced mwena wa Ruiru kũrigania na Tatu City. Nĩ mburoti cia gwaka mũciĩ wa gũikara na nĩ kũndũ gated na control. Thogora nĩ kuma milioni 3.9 na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Kwĩna maĩ ma kanjũ na borehole, thitima, barabara nĩ njega na nĩ andũ mambĩrĩirie gwaka. Open day nĩ tarĩki 6 na 7 November thĩinĩ wa Auckland. Pazuri Park ĩrĩ kilomita 7 tu kuma barabara ya Thika Road exit 13 harĩa Kibo kana Kiganjo Road, na no ũhũthĩre barabara ya Ruiru Gĩthũngũri kana Mũrera gwa Cairo. Aranĩria na Pazuri Park kũhĩtũkĩra 0709 441 000 kana wandĩke email kũhĩtũkĩra sales@aucklands.ke. Furahia na Optiven. Wigurire ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya Furahia na Optiven promotion. Marĩhi Kendo kegano thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwata niĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Thiirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo, rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame. Wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 iria cirĩ kũndũ developed na kũhoreru mwena wa Nanyuki. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project ĩretwo Feather Ridge Nanyuki, cirĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Endana, ndagĩka 15 tu kuma Nanyuki taũni. Broti ici irendio na kuma thogora wa 250,000, no wagũra cash ũkenderio na offer ya 200,000. Kũrĩha na installment ũrarĩha deposit ya 70,000, balance ũkarĩha o kahora. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Nawa mikono still revitalized. Bei iko fiti ukianalyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express visawa sawa. G-Express Visawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Nawa mikono bana shawa na sawa. G-Express visawa sawa. Nĩ kũrĩ na magongona maingĩ mũno manarutwo thĩinĩ wa history ya Bibilia, na nĩ kũrĩ magongona ma hĩndĩ ya tene, the Old Testament, na nĩ kũrĩ magongona mekagwo thĩinĩ wa the New Testament. Difference ya magongona maya nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ kũrĩ magongona kinya marutagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Difference ya magongona maya nĩ ĩrĩkũ? Njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ndĩ ndungata ya Ngai ĩthomete maingĩ, no ĩtigarĩtie kũmenya mũno tondũ ndiĩ ndakinya. Ngwaria o marĩa harĩa nginyĩte, naguo ũgoci ũcokerere Jehova. Ongerera volume, nĩ thaa 2 gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. We wĩtagwo atĩa na wĩkaga atĩa? Ũcio nĩ Sangoya, ĩ ndereba wa nduthi. He ũhoro. Reke ngũhe ũhoro. Itanathiĩ kũrĩa gwa Petanzi, ndathiĩte Mahutine Driving School kũrĩa mũndũ anyitagĩrĩrwo nĩgetha atwarithie nduthi. We, niĩ ndaiguire tarĩ mũrumo tondũ ngĩtwarithia ndaiguire agamba no, pa! Njũra thĩ. No rĩu thutha wa gũthiĩ Petans Driving School nĩ ndĩracokeria Petans ngatho tondũ rĩrĩ mabundithĩtie ngakorwo ndĩ ndereba njorua wa nduthi. Hũra bambu. Ndathiĩ kũgũtha bambu ndirũgana na mweganithio nĩ ngahingahinga atĩ Na nĩkĩo ndĩrakwĩra we ũrenda kwĩbundithia nduthi ũtonye Petans Driving School wĩgwatĩre smart card driving license. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Tũcerere Gachie, Kabati, Chuka. Thimũ nĩ 0721 328383. Redio yakwa niĩ ndahingũrĩra kameme ndaigua nginya neiba agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire kameme ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua kameme hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo ndaingĩra ngari-inĩ kameme andũ me mũgũnda kameme na mũhurũkĩte kameme maũndũ mothe no kameme. Itaha rĩa muoyo. We are a chosen generation. Lucy Wangũnjiri. Itaha rĩa muoyo. Nĩ kiumia Itaha rĩa muoyo. Thinacara nginya thaa inya. Kuma itũra rĩa Juja niĩ nĩnyendete kameme kayo. Anjĩtagwo Victor Gĩthũkũma itũra rĩa Juja niĩ nĩnyendete kameme kayo ka mũingĩ tondũ ĩna atangathi enga mendete Ngai na mendetwo nĩ Ngai. Njũkĩraga tene on Sunday nĩ ngahingũrĩra before the Sunday school ngahingũrĩra kameme kayo ka mũingĩ itaha rĩa muoyo ngaigua mũtungatĩri Evangelist Lucy Wangũnjiri akĩtũhunjĩria akatũ encourage ngoro citũ na nĩ angenagia mũno mũno mũno. Tauhungerere kameme kayo ka mũingĩ ũcio nĩguo mũciĩ wa Agĩkũyũ othe nĩ ũkũrathimwo. Itaha rĩa muoyo nĩ yũkaga njega mũno ĩkanjaka ngoro yakwa. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa kameme kayo ka mũingĩ na nĩ nyendete atangathi a kũu. Njĩtagwo Victor Gĩthũkũ. Andũ haraya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake we nĩ mwĩhokeku. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikangenerere tondũ ona ndakwa no ndiũkĩrai. Inyuĩ mugaga nĩ ndathirire inyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Ndĩhoyagĩra hitho-inĩ, ndĩhoyagĩra hitho-inĩ Ngai ũgeka manene. Tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo tũkĩiguaga. Angĩkorwo thimũ yaku ĩrĩkĩte na namba 505 oya oya thimũ. Hello. Hello. Ũrĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wangũnjiri ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Kameme. Nĩ wandĩka message gwa Kameme? Ĩĩ nĩ ndandĩka. Nĩ wĩharĩirie kwanĩrĩra tondũ nĩ ũraiguĩka nĩ andũ othe? Ĩĩ. Njĩra wĩtagwo atĩa na wĩ wakũ na thĩna ũcio wandĩka ũwanĩrĩre gwa Kameme tũkĩnyitanĩra mahoya-inĩ. Ĩĩ, njĩtagwo Bethi wa Ngarĩ. Bethi wa Ngarĩ? Ĩĩ. Mhm. Gĩthuku. Bethi wa Ngarĩ wa Gĩthuku? Ĩĩ. Kwanyu nĩ kũ? Nĩ Kĩnangobu mwena wa Ciondo Road. Kĩnangobu mwena wa? Wa Ciondo. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Ciondo Kĩnangobu? Ĩĩ, Ciondo rũthi. Wakĩrumba ndarĩ anjĩra ũguo, Baby Tops ndarĩ anjĩra kwao nĩ kũrĩ Ciondo. Aha. Ĩĩ. Haya, thiĩ na mbere. Ĩĩ. Na nĩ ũtũthikagĩrĩria? Ĩĩ, ndĩmũthikagĩrĩria biũ. Wakĩandĩka message gwa Kameme rũcinĩ rwa tene. Wandĩkire thinacara. Woiga atĩa? Ndakwĩra ũhoere tu tondũ niĩ ma ndĩ handũ hatĩkaire, ndakuire karũni rĩ. Ũkĩoya rũni? Ĩĩ, ngĩgũra kang'ombe. Ũkĩoya rũni ũkĩgũra ng'ombe? Ĩĩ, gagĩcoka rĩu gagĩcoka gakĩrwara. Aha. Rĩu ndĩrarigwo gwĩka atĩa mweri ũyũ ũngĩ tondũ rĩu ma ndĩ mũico biũ. Ũguo ũrĩa wandĩkaga gwa Kameme, wakĩandĩka message o ũguo wamĩandĩka uga. Ĩĩ, njĩke atĩ ũhoere nĩgetha ngĩone mbia cia kũrĩha mũico ũyũ ũngĩ wa mweri. Ng'ombe nĩ gũkua yakuire kana nĩkĩ? Aca, ndirandĩka nĩ gũkua. Okay, no gũkũria. Atĩ atĩa? Yarwarire ngĩmĩendia ngiri 16 ĩkĩrega kũhona. O ũkĩmĩendia ũndũ rĩu ĩngĩthiĩ ĩthĩnjwo tondũ nĩ yagire kũhona. Ĩĩ. Na wagũrĩte ng'ombe nagetha ĩgũteithie, ĩteithie ciana, wĩna ciana? Ĩĩ, ndĩna ciana 4. Wow, wĩ mũtumia wĩrutanĩria. Ũrĩa mũkũrũ ekĩ e standard kĩ? E7. Oh, na nĩ ũrĩ mũthuri? Ĩĩ, nĩ ndĩ. Nĩ ndakũhũrĩra thurutia wĩ mũtumia woete mũrigo wa gũteithia gwaku. Ona ũhoro wa gwĩciria kũgũra ng'ombe nagetha hihi karia twana tũthome, nĩguo? Rĩu nĩ ũkĩambĩrĩirie kũrĩha rũni icio wendirie ndwarĩhire? Nĩcio ndaikirie rĩu nĩ mweri ũyũ ũngĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka, icio nĩ ndacikirie. Wagũrĩte ng'ombe mbeca cigana? Ya 80. Ngiri 80? Ĩĩ. Nĩ werutanĩirie we. Ha, rĩu ũkaruta cigana? Ndutaga ngiri 8. O mweri ũrutaga ngiri 8? Ĩĩ. Rĩu thirĩ waku ũrĩa ũtigarĩte ng'ombe ĩrĩhe ũrĩkie kũrĩha rũni nĩ mbeca cigana? Ndĩrarĩhĩte o mweri ũmwe tu. O ngiri 8 tu? Ĩĩ. Haya, na rĩu nĩ kũu nĩ kũ woete rũni? Kwa Women. Kwa Women nĩ kũ? Women rũni, women atumia Kenya, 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 Kenya Women. Okay, nĩ ndanyita. Haya, Jehova nĩ arĩ tha na nĩ onete kwĩrutanĩria gwaku wĩ ta mũtumia nĩ ũndũ wa mũciĩ waku, nĩ wega? Nĩ wega. Aya, aya. Ona okorwo nĩ mĩeri 2 kana 3 kana 4 ũkũrĩhĩrwo rĩ, to ũgũcokeria Ngai ngatho? Ĩĩ, nĩ ngũmwĩra nĩ thengiũ. Ĩĩ, gũtanatuka nĩ ũgũkorwo wonete wega wa Ngai. Aya, thengiũ kũrĩ Ngai. Na no tũre wendete Ngai na wĩrutanagĩrie na wĩ mũtumia wa goro, wĩ mũtumia wa mwanya. Amen. Amen. Nĩ ndakena nĩ ũndũ waku kwĩrutanĩria. Thengiũ kwĩ Ngai. Thengiũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Jehova nĩ onaga hitho-inĩ na ũkona ruo rwa andũ aku. Mũtumia ũcio nĩ erutanĩirie mũno. Mũgegie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Last Sunday harĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ, Peter Mbũrũ na mũtumia wake Mbũrũ na kana kao gakoretwo na thĩna gathiĩte Kenyatta. Ndamerire matangathage nĩ mwana nĩ ahona tondũ twahoya twĩtĩkagia ũguo, nĩkĩo tũhoyaga tondũ nĩ twĩtĩkĩtie, twahoera hitho-inĩ. Mwathani aheire opportunity ya kwaranĩria nao na ũmũthĩ Mbũrũ na mũtumia wake maraina rwĩmbo rwerũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ thaa 2:11. Ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikangenerere tondũ ona ndakwa no ndiũkĩrai, inyuĩ mugaga nĩ ndathirire, inyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia, Ngai no muonaga. Ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Mwathi wakwa nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũcoke ũhe ũũgĩ mũingĩ ndikanerũĩrĩre tondũ ũroiga mbarati yakwa kĩndũ agĩrĩre. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Thũ ciakwa iria marakĩnjũkĩrĩirio rahiũhirio na ihenya ũrandũmĩra Paũlũ oke nĩguo anjũrie kĩũria atĩ we ũkĩrĩ mwena wakwa no ũngĩnjũkĩrĩra ndaigua ũguo ndĩragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Mwathi wakwa nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũcoke ũhe ũũgĩ mũingĩ ndikanerũĩrĩre tondũ ũroiga mbarati yakwa kĩndũ agĩrĩre. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Ndirihoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro Ciakwa gũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra inyuĩ mugaga nĩ ndathirire inyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Thũ ciakwa gũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra inyuĩ mugaga nĩ ndathirire inyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Our sister Rachel Jerry ũtũraga kũ, woman of God, ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩ ũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova Ngai ekaga. Ũguo nĩguo Ngai ekaga twahoera hitho-inĩ rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩgetha twĩharĩrĩrie arĩa mathiaga mitha ya tene, arĩa mathiaga kanitha tene matikae gũcererwo. Ndagĩka ĩno tũkwĩharĩrĩria igũrũ rĩgiĩ Holy Communion. Thengiũ mũno. Maitũ wa kaunti ya Murang'a wa njĩra, yes, nishatumana na nishatuma kitu. Okay, thengiũ mũno. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wagwĩta wagwĩta gwetwo atĩa? Oh my God, kuritwa aje? Kuritwa aje? Na nĩ ngwetire na ihenya macio mothe. Gwetwo Gakũrwe, Gakũrwe secondary, harĩa Gakũrwe village, Gakũrwe secondary. Thengiũ mũno mũno makĩria. Kwanĩrĩra gwa kameme mũndũ ateithĩkaga ĩ. Mheshimiwa ũgwĩtwo Ndĩndĩ wa Nyorora njĩra, ona nĩ thiĩte na kũu nĩ gwitũ na nĩ ngakorwo kuo. Thengiũ mũno, nĩ mweka wega. Ihinda nĩ ta rĩrĩ, ihinda nĩ ta rĩrĩ andũ manyitagĩrĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Mũrũnyũ, ũhoro waku Mũrũnyũ mwerũ atĩa? Mũkwĩrwo atĩa? Nĩ waingĩrire PCMF? Na ndagwacũhirie wega, rĩu no ũtuĩke mũhunjia na no ũrũgame na ũhunjie. Nĩ ngwacũhĩtie, ngagwacũhia, ngagwacũhia, ngamenya nĩ wakinya. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrũnyũ ũkamenyithia kũrĩa Kariobangi South PCA. Ũmũthĩ ta ũrĩa ngũgwetete ithaa rĩa thinacara nĩ mũthenya wa PCMF, Presbyterian Church Men Fellowship. Mũgĩe na mũthenya mwega thĩinĩ wa kanitha. No ngĩona yo ndamũnyua mwĩre nĩ ndamũgeithia. Mageithie othe marĩte raini aingĩ mũno PCMF. Mũndũ ũngĩona mũndũ wĩtagwo ithe wa Wanjĩra, ithe wa Wanjĩra kana mũigai wa missions, nake athomaga nĩ kũrĩa harĩa Marũrũi Gateway PCA. Erwo nĩ ndamũgeithia, ndiũĩ kana nĩ ekĩrire igoti rĩa maruni na cati ya white na tai. Ũmũthĩ gĩa PCMF, arĩa othe makoragwo thĩinĩ wa PCMF, and I thank God for that. Baba witũ mũnjiari nĩ wa PCMF. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ marĩa agereire na ũrĩa akoretwo arĩ, no aremwo nĩ kinya gũthiĩ kanitha kana nĩ atĩa, no ndatangatha ndoiga, my brother wĩ mũciĩ Luka, wenda tũtwarane mbere we, wenda tũtwarane mbere mũtheage gũtwarwo kanitha. Ũrĩa wothe ũgwĩkageria biũ ũ make sure nĩ ekĩra nguo cia PCMF. Si ni mimi nimenunua hizo? Aha, ekĩre cia PCMF, athiĩ arũgame aikare hau thĩ, onokorwo egũikara thĩ, reke ikare kanitha ena igoti rĩake rĩa maruni na cati yake ya white na baji yake. Kĩu nĩkĩo gĩkeno, na ũguo nĩguo mũndũ ahonaga. Tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Wangũnjiri kaĩ gwathiĩ atĩa? Ĩhĩ, we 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 ha. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria, ihinda rĩothe wĩ wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩna arata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria. Please heana Holy Communion, nĩ tũrenda gũthiĩ kanitha hanini tu, please, hanini tu, nĩ tũgwĩka macio mothe. Wangũnjiri, njĩtagwo Wanjirũ kuma Rũirũ, hũra rwĩmbo rwa Cirũ wa GP werũ-inĩ. werũ-inĩ mũndũ nĩ atukanagĩrwo. Ii nĩguo werũ-inĩ mũndũ nĩ akoragwo atukanĩirio, no mwathani atwĩrĩirie ũhoro wa gũthiĩ through it, not in it but through it. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Arĩ thaa 2:22 njĩtĩkĩria njuge ũndũ wa bata mũno mũno makĩria, tũgĩtũgĩria Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa atũkinyĩtie. Ladies and gentlemen, nĩ kũrĩ magongona maingĩ mũno manarutwo thĩinĩ wa history ya Bibilia, magongona maingĩ na marutagwo nĩgetha meherie thahu, meherie ũru na meherie mang'ũrĩ ma Ngai harĩ andũ, na nĩgetha andũ mahote gũcokerera kũrĩ Ngai. Sacrifices iria cianarutwo ciarutagwo nĩgetha andũ makuhĩrĩrie Ngai, manyitane na Ngai, na nĩgetha meherie rũmena rwao na Ngai nĩ ũndũ wa mehia marĩa manakorwo kuo thĩinĩ wa history ya Bibilia. No kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa ũhoro wa magongona maya? Johana wa mbere 2 mũhari wa 1 kinya 4. Twana twakwa nyendete, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩgetha mũtikehagie. No mũndũ ona ũ angĩhia rĩ, nĩ tũrĩ na mũtũcirĩrĩri harĩ Ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu, na nĩwe igongona rĩa kũhoroheria mehia maitũ, na to mehia maitũ moiki, no nĩ mehia ma andũ othe. Na ithuĩ nĩ tũmenyaga atĩ nĩ tũmũĩ angĩkorwo nĩ twathĩkagĩra maathani make. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũĩ Jesu, no ndekaga ũrĩa athanaga rĩ, ũcio nĩ wa maheni na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ wake. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, nĩ twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai. Do we believe in the word of God? Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene. Constitution ĩrĩa ĩtongoragia mankind, not Christians, mankind, nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩatwarĩria gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Johana wa mbere 2 1 kinya 4, ngathoma ya mũhari wa 2, atĩ Jesu nĩwe igongona rĩa kũhoroheria mehia maitũ, na to mehia maitũ moiki, no nĩ mehia ma andũ othe a thĩ. Ngacoka ngathiĩ thĩinĩ wa Old Testament, itanathiĩ Old Testament, reke thome thĩinĩ wa New Testament, ibuku rĩa Hebrews, tondũ andũ mehagia, andũ maandĩko ma Ngai moigaga andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Kwĩna magongona maingĩ mũno mararutwo thikũ ici, na kũrĩa mararutwo mũno mũno makĩria nĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ, na thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ũkabi, na thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin community, Luo community. Community ici nĩ itongoretie thĩinĩ wa magongona, Luya community, na makarutwo mũno mũno nĩ arũme. Ithuĩ tũrĩ ta ndungata cia Ngai, tondũ ti ithuĩ tweĩtire rĩ, Ngai atũtuire ndungata ciake nĩkĩ? Nĩgetha tũmwaragĩrĩrie. Twaragĩrĩria Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ti kwaria maũndũ marĩa marĩ maitũ, twaragĩrĩria Ngai na kwaria kiugo gĩake. Ahibirania 9 mũhari wa 13, na tũgathiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩu. Ahibirania 9 mũhari wa 13, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩa? Thĩinĩ wa Hebrews 9, ũkĩharĩrĩria nĩgetha tũnyitane thĩinĩ wa Holy Communion. Ladies and gentlemen, angĩkorwo andũ a Ngai moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, rekei tũmenyage nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa tũrĩkaga tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũĩ. Haya, Ahibirania 9 mũhari wa 13, thakame ya mbũri na ndegwa na mũhu wa mori icinĩtwo nĩ ciaminjaminjagĩrio arĩa marĩ na thahu, nĩ ciamatheragia na ikanina thahu mĩĩrĩ yao. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Nĩ Jesu Kristo atanonithanio in the Old Testament. Mũhari wa 14, githĩ thakame ya Kristo ũrĩa werutire arĩ igongona rĩtarĩ kaũgũ harĩ Ngai nĩ ũndũ wa roho wa tene na tene, githĩ thakame ĩyo ndĩngĩgĩtheria thamiri citũ makĩria nĩguo itigane na ciĩko iria cierekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, nĩguo tũtungatagĩre Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Kristo nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, nĩguo arĩa metĩtwo mahote kũgaĩrwo igai rĩrĩa rĩranĩirwo rĩtagathira, kuona atĩ rĩu nĩakuĩte arĩ mũkũũri wa kũmakũũra kuma mehia-inĩ marĩa mekĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩa mbere. Tondũ ha ũhoro ũkoniĩ kwĩgaya rĩ, haya macio nĩ tũgũthoma tũgĩthiĩ na mbere. Tene kwarutagwo magongona maya rĩrĩa Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri, nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Ahibirania 9:11, rĩrĩa Jesu Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa marĩ kuo rĩ, nĩagereire hema-inĩ ĩrĩa nene na nginyanĩru ĩrĩa ĩthondeketwo na moko ma andũ, naguo ũguo nĩ kuga atĩ nĩamũmbire wa thĩ ĩno. Ndatonyire na ũndũ wa thakame ya mbũri na ya njaũ, no Jesu atonyire handũ-inĩ harĩa hatheru mũno rita oro rĩmwe tu rĩa kũigana na ũndũ wa thakame yake we mwene, arĩkĩtie gũkũũra andũ na ũkũũri ũrĩa ũtagathira. Thakame ya mbũri na ndegwa na mũhu wa mori icinĩtwo rĩ, ciaminjaminjagwo arĩ harĩa arĩa marĩ na thahu, nĩ ciamatheragia na ikanina thahu mĩĩrĩ yao. No githĩ thakame ya Kristo, haleluya, ũrĩa werutire arĩ igongona rĩtarĩ kaũgũ harĩ Ngai nĩ ũndũ wa roho wa tene na tene, ndĩngĩgĩtheria thamiri citũ makĩria itigane na ciĩko iria cierekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ. Ladies and gentlemen, fellow Christians, gatagatĩ-inĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩndiũ ciothe gũtirĩ kũndũ gũtarĩ wa ngũnjiri wakuo, no Ngai anjigĩte, tokorwo Ngai anjigĩte gwa Kameme mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Tokorwo Ngai atwaranĩte na niĩ mĩaka 21, ũyũ nĩ wa 22 gwa Kameme nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tokorwo Ngai anyamũrire nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi ngari ya kiugo kĩmwe kĩhonokia andũ aitũ? Hihi ngari ya kiugo kĩa Ngai gĩteragwo makanitha-inĩ kũndũ andũ aitũ magarũrũke? Roho wa Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ, thiĩ uge ũũ, makũigue kana mage gũkũigua, makũigua megwatĩre kĩrathimo kĩa Ngai, maga gũkũigua kĩrumi kĩa Ngai kĩmacokerere, na waga kũmera ngũkweheria kũu ũriganĩre. Ũi andũ aitũ, thakame ya Jesu Kristo ĩtheragia thamiri. Hĩndĩ ya tene gwathiagwo o mwaka kũrutwo magongona nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Korwo thakame ya mbũri nĩ ngĩaninire mathahu mothe na mathire o rĩo rĩ, githĩ ndĩngĩagĩthĩnjirio o rita rĩmwe mbũri na ndĩgathĩnjwo rĩngĩ? No nĩkĩ gĩatũmaga ĩthĩnjwo o mwaka o mwaka? Nĩ tondũ andũ matũraga marĩ mehia, andũ nĩ maremirwo nĩ kũiga watho wa Ngai. No Jesu Kristo arathire mũtharaba-inĩ arĩ kagondu ga gũthĩnjwo rĩmwe na rĩa kũigana, nĩgetha kũhĩtũkĩra thakame yake kinya thamiri citũ iria ciĩhagia itherio. Rĩu tũtiria gũtuĩrwo cira nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Rĩu ithuothe twatĩkagia na tũkagweta maũndũ, tũkoiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maũndũ magacenjia. Ũi nĩ ndathaithana, nĩ tigai kũmena, no mũgambo wa mũtumia ũrarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ. Tigai kũmena, nĩ ndige kuongererwo volume moige wa ngũnjiri nĩ aratũte. Korwo nĩ ibuku rĩrĩa ndĩrandĩkire ndĩrathoma, no rĩte andũ, no rĩrĩ ti wa ngũnjiri wandĩkĩte. Aca, nĩ Ngai wahihĩrĩirie arĩa original writers nĩgetha mandĩke tũgateithĩka. Ahibirania 10 mũhari wa 11. Ahibirania 10 mũhari wa 11, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthenya o mũthenya mũthĩnjĩri Ngai o wothe arũgamaga na akaruta mawĩra make makoniĩ kĩrĩra kĩa Ngai, agakĩruta magongona oro macio kaingĩ kaingĩ, no nĩ magongona matangĩhota kweheria mehia. Magongona macio mekagwo rĩ, matingĩeheririe mehia tene na tene, meheragia ihinda andũ magathiĩ na mbere na mehia rĩngĩ. No nginyanagia mũthĩnjĩri Ngai angĩathiaga o mwaka harĩa haamũre nĩgetha akaruta igongona na ng'ondu itarĩ na kaũgũ. No rĩu ũmũthĩ ng'ondu ĩtarĩ na kaũgũ nĩ Jesu Kristo. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwarĩria mũthenya o mũthenya. Mũthĩnjĩri Ngai o wothe arũgamaga na akaruta mawĩra make makoniĩ kĩrĩra kĩa Ngai, agakĩruta magongona oro macio kaingĩ kaingĩ, no nĩ magongona matangĩhota kweheria mehia. Na arĩ korwo ndaiguĩka, Roho Mũtheru ndetera, ndũĩrĩra, nĩwe ndĩrarĩrĩria. Mũhari wa 12 atĩ magongona macio matingĩeheragia mehia. Hebrews 10 verse 12. No rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũyũ arĩkia kũruta igongona rĩmwe rĩa kũigana rĩa kweheria mehia, nĩaikarire thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ũrĩkũ ũyũ? Mũthĩnjĩri Ngai ũyũ arĩkia kũruta igongona rĩmwe rĩa kũigana rĩa kweheria mehia, nĩaikarire thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩatũraga etereire o nginya rĩrĩa thũ ciake igatuo gaturwa ka makinya make. Nĩ tondũ na ũndũ wa igongona rĩu rĩmwe tu nĩatũmĩte arĩa maratuo atheru magĩrĩre kũna nginya tene. Igongona rĩmwe tu mũtharaba-inĩ. Onake Roho Mũtheru nĩatumbũragĩra ũhoro ũyũ o mbere akoiga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra nao thutha wa matukũ macio. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga, nĩngekĩra mawatho makwa ngoro-inĩ ciao na ndĩmandĩke meciria-inĩ mao. Ningĩ agacoka akoiga atĩrĩ, ndigacoka kũririkana mehia mao na ciĩko ciao cia ũremi orĩ. No rĩrĩ, mehia marĩkia kũrekerwo rĩ, gũtingĩcoka kũrutwo igongona rĩngĩ rĩa kweheria mehia. Arababoko. Ahibirania 10 mũhari wa 18. Na rĩrĩ, andũ a rũrĩrĩ rwakwa, mehia marĩkia kũrekanĩrwo rĩ, tondũ Jesũ arathire mũtharaba-inĩ. Rakarababo. Ithenya rĩaku na ithenya rĩakwa. Kiugo gĩkoiga mehia marĩkia kũrekanĩrwo gũtingĩcoka kũrutwo igongona rĩngĩ rĩa kweheria mehia. Andũ aitũ no mbũri tũrathĩnja tweherie mehia. Andũ aitũ andũ no mũrũrũngano twĩkĩona tweherie mehia. Ona twathiĩ na mbere na gwĩka ũguo rĩ, twathiĩ na mbere na gwĩka ũguo rĩ, twathiĩ na mbere na gwĩka ũguo rĩ, tũratua mũtharaba wa Jesũ totarĩ hinya. Twahũthia mũtharaba, twahũthia wĩra wa mũtharaba, twaiga kwambwo kwa Jesũ mũtharaba-inĩ nĩ kĩndũ gũtarĩ, gũkua kwa Jesũ nĩ kĩndũ gũtarĩ. Tũrenda gwĩkĩra maũndũ twĩmathĩre ithuĩ ene, legalism, twĩmathĩre gĩkeno gitũ na tha citũ na wega witũ, tũgeka maitũ twĩmathĩre. Arĩa mekĩte ũguo megwĩkwo atĩa? Nĩ macokerere Ngai. Twarekeirwo rĩmwe na rĩa kũigana. Ya arĩa megũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo, niĩ ndirĩ mũtuanĩri cira, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩyarĩrĩirie. Ahibirania 9:20 tũgacoka ho rĩngĩ. Ahibirania 9 mũhari wa 20. Akĩmera atĩrĩ, nĩ Jesũ Kristo waragia, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai amwathĩte mwathĩkagĩre. Ningĩ o ũndũ ũmwe akĩminjaminjĩria hema ya gũtũnganwo thakame o hamwe na indo iria ciothe ciahũthagĩrwo gũtuanĩra gũtungatĩra Ngai nacio. Na ti itherũ kũringana na watho hakuhĩ indo ciothe itheragio na thakame, na hatarĩ gũitwo gwa thakame gũtirĩ kũrekerwo kwa mehia. Na rĩu ti gũitwo gwa thakame ya nyamũ, nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Thakame ya Jesũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Immanueli mwene. Nao ehia marikĩtie kuo. Ĩ kwaritũha tũrĩkaga atĩa? Nĩ kũhoya tũrĩhoyaga tũgatangatha na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaheirwo rĩtwa rĩa kũhũthagĩra. Andũ a rũrĩrĩ rwakwa ndikamenwo ndeanĩrio ĩ, no na ingĩmenwo na ndeanĩrio ndĩna Ngai wa kũnjarĩrĩria ĩ. Ndĩrarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, nyamũrĩtwo ngaitĩrĩrio maguta nĩ Ngai nĩ ihinda rĩrĩ. Na tondũ atongoria andũ arĩa othe athuri andũ arĩa anene matingĩaria ici rĩ, ikwario nĩ ndungata cia Ngai arĩa metĩkĩrĩte kũrũgama in boldness marĩrĩrie ũthamaki wa Ngai. Kristo tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Mweharĩrie tũnyitanĩre thĩinĩ wa Holy Communion, ithuothe twĩnyitanĩre. Mwathani Jesu aroigire gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Eheririe gĩa ti kũnina aninire gĩa tene gĩkĩangĩ, no nĩ gũka nĩ kũrehe arehire maũndũ mangĩ mega makĩria. Aroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. It's a new covenant. He became that covenant. Mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha, akambata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Hallelujah. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Arĩa ndethire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma, o mwaka ngandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri, rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa. No ũgĩũka, githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Tũrũme Ngai arĩa hanĩkĩtwo ndĩthiire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ũrarĩ ũtukũ wa gũkunyanĩrwo. Mwathani Jesu aikarĩte na arutwo ake, aroya mũgate akĩrĩanĩra nao mbere ya betrayal. Atekũmenya marĩa marĩ mbere. Niĩ nawe mũthikĩrĩria wa Kameme tũtiũĩ marĩa marĩ mbere itũ mweri ũyũ tũrĩ. No mwathani nĩ atũma tuone Sunday ya mbere ya mweri ũyũ, 7th of November. Tũtiũĩ marĩa marĩ mbere itũ, no wĩtĩkio witũ na mwĩhoko ũrĩ harĩ Ngai. Na rĩu ũtukũ ũcio mwathani Jesu aroire mũgate na araũrathima. Na niĩ ndarathima mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩ ndawamũrania na indo iria ingĩ ciothe, ndoiga ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa waheanirwo kuma na igũrũ. Mwĩrĩ wa Kristo, mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa waheanirwo kuma na igũrũ, na kũhĩtũkĩra kũhũrwo kwa mwĩrĩ ũyũ nĩkĩo tũhonagio. Mwĩrĩ wa Kristo, igongona rĩmwe na rĩa kũigana, igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Rĩu nĩ ndarathima, reke itũrĩanĩre. Jesu aroigire ekagai ũũ mũndirikanage rĩrĩa twarĩa this divine meal. Nĩ irio cia ũngai cia mwanya tũrĩaga tũkahingũka maitho, tũrĩaga wĩtĩkio witũ ũkarurumũka, tũrĩaga tũkona mũtharaba na ũhotani wa mũtharaba. Mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Rekei tũrĩanĩre tũririkane ũhotani witũ arĩa othe metĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. O ũtukũ oro ũcio aroya gĩkombe arakĩambararia, arakĩrathima. Kũrathima nĩ kũhe value, nĩ kũhe value. Ararathima gĩkombe aroiga nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Aroigire tweka ũũ nĩ tũrĩmũririkanaga. Nĩ ndamũrania gĩkombe kĩu na ingĩ na ndoiga kĩrũgamĩrĩre thakame ya Jesu, nĩyo ĩtũtheragia mehia. Na rĩu to gũtũra andũ mehagia, ĩtheragia kinya thamiri citũ. Thakame ya ng'ondu ndĩngĩtheria thamiri. Nĩkĩo ithĩnjagwo magongona makarutwo na andũ magatũra mekaga o ũrĩa mekaga. Rĩu thamiri citũ nĩ igĩaga na gwĩtigĩra Ngai, thamiri citũ nĩ igĩaga na kũmenya ũru na wega, thamiri citũ nĩ igĩaga na kwenda Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu akagĩra kanitha wake gũtigakorwo rĩu andũ makĩnyitanĩra Holy Communion, to tũgakorwo tũkĩmuona we na maitho, agakorwo hau. Koguo ti ũhoro wa kũmũririkana, tũtikakorwo tũkĩmũririkana, tũgakorwo tũkĩmuona. No maya mekagwo rĩrĩa andũ marĩ mũhuro wa riũa, makahota kũnyitĩrĩra wĩtĩkio wao na gũtũra. Ndarathima gĩkombe kĩu, thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mehia, ĩrĩa ĩgitagĩra, ĩrĩa yaragia maũndũ mega, ĩrĩa ĩtheragia thamiri citũ. Twaririkana ũhotani witũ rĩu kũhĩtũkĩra mũtharaba-inĩ. Ĩno ti ya ng'ondu, ĩno nĩ thakame ya Jesu. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Kristo nĩ kũhoya na gũcokia ngatho. Tũnyuanĩre ithuothe hamwe. Amen. Twakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũmbi wa thĩ na igũrũ. Twakwĩnyihĩria we ũtũraga tene na tene. Twakwĩnyihĩria mũmbi wa thĩ na igũrũ. Twakwĩnyihĩria Ngai witũ arĩ we Ithe witũ wa igũrũ. We wonaga kũrĩa andũ a thĩ matangĩona. We ũtũmaga Maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mbia kana igweta kana ũnene wothe mekĩke, twakwĩnyihĩria na twagũtĩa. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana na thaburi 121 twatira maitho maitũ twaroria na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga. Tũteithie gũkwenda, gũkũmenya, gũkwĩhoka. Tũteithie kũringana na maũndũ marĩa mothe maritũ matũthiũrũrũkĩirie. Ũteithio witũ umaga kũrĩ we, we mũmbi wa thĩ na igũrũ. We ndũngĩreka kũgũrũ gwitũ magũrũ maitũ matirũke, ũcio mũmenyereri witũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcũnga. Jehova, tondũ ndũcũngaga nĩ twakwĩhoka, twarehe mĩtũrĩre itũ harĩ we, we ũtacũngaga. Mũmenyereri wa Isiraeli ndũrĩ hĩndĩ ũcũngaga kana ũkahĩtwo nĩ toro, nĩ twakwĩhoka tondũ maũthamaki monene mothe arĩa makoragwo kuo magĩathana magĩtũrangĩra nĩ macũngaga na we ndũcũngaga. Nĩwe ũtũmenyagĩrĩra, nĩwe kĩruru gitũ Mwathani, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Mũthenya tũtikũringĩka, ũtukũ tũtikũringĩka. We nĩ ũrĩtũgitagĩra kuma ũru-inĩ wothe, ũrĩtũmenyagĩrĩra ũkamenyerera mĩoyo itũ tũkiumagara na tũgĩcoka. Ũthiũrũrũkĩirie bũrũri ũyũ na thakame ya mũrũguo, wega waku nĩ ũtũigaine. Leadership ya bũrũri ũyũ ĩ moko-inĩ maku, tũteithie gũkũmenya na gũgwĩtigĩra. Thamaka nĩ twakũhoya, thamaka mĩciĩ-inĩ, thamaka matũũra-inĩ, thamaka ngoro-inĩ, thamaka State House, thamaka Mwathani thĩinĩ wa obici ciothe cia thirikari. Thamakĩra mũnene wa bũrũri, ũũgĩ waku ũrute wĩra thĩinĩ wake na ũgitĩri waku. Thamakĩra deputy wake, ũũgĩ waku ũrute wĩra na ũgitĩri waku. Thamakĩra leadership ya bũrũri, leadership ya kanitha, arĩa maragia kiugo gĩaku na njĩra ya ma, mahithe harĩa ũhithaga arĩa athingu. Ciana citũ icugĩte roho mũru wa gũcina mathukuru, kũgĩte mbara ngũĩ, kũgĩte maũndũ maritũ. Na rĩu tũrĩ aciari nĩ ithuĩ tũratuĩkire nĩ ithuĩ tũgwaka mathukuru macio, na nĩ tũritũhĩirwo nĩ ũndũ wa COVID. Jehova thamaka, roho ũyũ ũingĩrire ciana citũ nĩ ndaũkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahurunja mahinya ma ũrĩa mũru, ndatangatha igũrũ rĩtũtĩe wega waku, ciana citũ igarũrũke. Ndahoya kũgĩe na leaders megwĩciria ũhoro wa kũnina drugs na alcoholism, njohi ciranina andũ na ndawa cia kũrebia iria iratũma ciana citũ ciũrĩre waganu-inĩ makaingĩra gayism, lesbianism. Ngai witũ tũhe leaders mekũ address issues ici na mambĩrĩrie kũbanga na kũrũa na ũhoro ũyũ, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ na andũ arwaru ndamatangathĩra ũhonio, kwĩ makuĩrĩirwo ndametĩria thayũ, na rĩu ithuothe twĩ moko-inĩ waku. Kwĩ magĩire mĩtino marĩte raini mathibitarĩ-inĩ, ndametĩria ũhonio. Rĩu ndatangatha the opposite ya marĩa mothe maritũ. Take your place and be God. Nĩ twakwĩhoka na twakwĩrĩgĩrĩra rĩtwa-inĩ theru rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue, Mwathani twagũthaitha ũtũigue, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya. Amen. Nĩ ũndũ wathire kũingĩha akambata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Hallelujah. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma, o mwaka ngandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa. Na ũgĩũka, githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, ũkĩngũrĩra wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Tũrũme ka Ngai, harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Jesũ, githĩ mwarutire wĩra ũyũ. You're tuned to Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ti wendo waku Ngai wakwa wandutĩire mũrũguo, tondũ nakĩiyũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia. Roho waku agĩtuĩka mũira wa ma wa mũriũkio kũrĩa kuo, watho ũrĩa wathitangaga mũkĩ wamba mũtĩ igũrũ, ndetũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Hallelujah. Wokire ũkĩnjohora maceng'era marĩa ndohetwo nĩ ngoma, harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Harĩa handĩkĩtwo ndĩmwĩya ũkĩandĩka ndĩ mũthingu, harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre. Rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Tũtigetĩkĩre gũcokia Kristo mũtharaba-inĩ kana gũtua wĩra wa mũtharaba ndũrĩ has no effect. Macio nĩ tũkwaria tũgĩthiĩ na mbere. Etagwo Phyllis Buthia, rwĩmbo rwĩtagwo Githĩ Tiwe. Ladies and gentlemen, fellow Christians, itigarĩte ndagĩka 6 nĩgetha irũgame thaa 3. Ndenda kũrĩha bill cia thaa ici. Ũmũthĩ nĩ mweri 7, nĩ Sunday ya mbere ya mweri wa 11. Jehova onete kwagĩrĩire niĩ nawe tũkorwo tũrĩ muoyo, na nĩ tuona thikũ iria tũigĩte, ciumia tũigĩte, ndagĩka tũhete, mathaa tũhete, mahinda maya tũrĩ muoyo. Rekei twende Ngai. Thengio mũno. Rekei twende Ngai. My sister, ndĩmwĩtaga my sister, my friend Ann Muinami, ũramenyithia family ya mũtungatĩri Solomon Karanja na organizing committee mena fundraising makimatha mirioni 2 ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hospitalization ya their newborn Bethel Victor Karanja. Bethel Victor Karanja akomete kana akoretwo arĩ Coptic Hospital, na mũrigo wa mbeca ũkaingĩha na ũndũ ũyũ wĩ na andũ aingĩ, koguo twagweta ũmwe mũkera Ngai o ũcio ũguo gwamwetwo Mwathani ona niĩ njũkĩra. Ũmũthĩ nĩguo 7th November nĩguo kwĩna fundraising kũrĩa ACK Bishop Kariuki Center Hall mwena wa Wangigĩ kuma thaa 8. We wĩrutĩre kũnyitĩrĩra mũtungatĩri ũyũ, mũtungatĩri Solomon Karanja o hamwe na famĩlĩ yake igũrũ rĩa kana kao, na no ũmanyitĩrĩre kũhĩtũkĩra paybill 803 9385 803 9385 ũkĩmanyitĩrĩra. Arĩa mangĩhota gũkorwo makĩrũrũngana nĩ ũmũthĩ ACK Bishop Kariuki Center Hall mwena wa Wangigĩ thaa 8. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga andũ ake. Itigĩtie ndagĩka 4 irũgame thaa 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Auckland Jumamothi. tarĩki 6 na kiumia tarĩki 7 Aucklands nĩ maragwĩtĩra open weekend ya Pazuri Park harĩa Ruiru kũrigania na Tatu City. Buroti cia Pazuri Park igaĩtwo eighth kana quarter acre na ci kũndũ gated na control. Gũra ũmũthĩ wakĩre famĩlĩ yaku mũciĩ kũndũ kwĩna maũndũ marĩa mothe ũngĩrirĩria. Thogora nĩ kuma ciringi milioni 3.9 na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Pazuri Park ĩrĩ kilomita 7 tu kuma barabara ya Thika Road exit 13 harĩa Kibo kana Kiganjo Road, na no ũhũthĩre barabara ya Ruiru Gĩthũngũri kana Mũrera gwa Kairũ. Aranĩria na Pazuri Park kũhĩtũkĩra 0709 441 000 kana wandĩke email kũhĩtũkĩra sales@auckland.ke. Kwa majina naitwa John Teotero, bazu mwenyewe. Unachangamkia wapi? Mimi ndere wa mali za umo. Tuchapie sasa. Kwa miaka mingi nilisumbuka nikisaka shule ya kujifunza udere. Ndipo nikasikia kuhusu shule ya Petanzi. Nikawatembelea nikapata bei zao ziko poa. Walimu Dhahabu Lands Limited. Rwĩmbo rwa ithaa. Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 iria cirĩ kũndũ developed na kũhoreru mwena wa Nanyuki. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project iretwo Feather Ridge Nanyuki, cirĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Endana, ndagĩka 15 tu kuma Nanyuki town. Broti ici irendio na kuma thogora wa 250,000, no wagũra cash ũkenderio na offer ya 200,000. Kũrĩha na installment ũrarĩha deposit ya 70,000, balance ũkarĩha o kahora. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Mr. Dan Wainaina nĩ acoka gũthomera mohoro ma thaa 3 tondũ ĩrũgamĩte na ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Mũndũ no Njĩtagwo Samuel Gĩtũyũ kuma Gĩthũngũri. Kĩroto gĩaku. Ndĩrakoretwo ndĩrirĩirie gwĩbundithia gũtwarithia ngari. Ndĩracemania na kambuni ĩmwe ĩtagwo Peters Driving School. Ndĩrabundithio gũtwarithia ngari nĩ ndereba ikinyanĩirie ikĩro, na rĩu ndĩ ndereba wa mbathi. Rĩu ũkoragwo kũ? Ndĩrakua na mbathi kuma Gĩthũngũri Rũirũ thiĩte Nairobi itekũgiĩka, na rĩu nĩhotaga gũkua athii ndĩmamenyereire tondũ nĩmenyaga nĩ mĩoyo ya andũ ndĩrakua. Na rĩu ndĩ ndereba. License ĩno yakwa ndaheirwo kuma gwa Peters nĩyo ĩheaga mũtu na ngahota kũhũnia bamĩrĩ yakwa. Ũtaro waku. We wĩ hau ũtebundithĩtie, onawe nĩ ingĩkwĩra ingĩra kuo ũhane ta niĩ, ũkorwo wĩ ndereba mwega. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Tũcerere Kayole, Umoja, Dandora, Githurai 44, Kahawa Wendani, Zimmerman, Kariobangi, Limuru, Ikino, Kahawa West, Makongeni. Thimũ nĩ 0721 328383. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Turona mangĩthiĩ na mbere gũikara ũguo nduma-inĩ ĩyo nĩ gũgũkorwo na ũkora. Mahora twaga toro megwakana nginya maya tutaga ũtukũ. Tũrahinga mawĩra tene na gũtirĩ na security. And so basically what we are looking for is efficiency within the health sector, and of course we are looking towards UHC. Wengine walisema ati oh, baba hawezi kupanda milima. Baba amerudi nyumbani. Tubadilishe uchumi kwanza, kwa sababu tukibadilisha uchumi uma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Atongoria a makanitha kũrio manyite itemi ũtongoria-inĩ na mwathanĩre wa bũrũri na ngarama ya ũtungata wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuongerereka. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 na nĩ cia rũcinĩ. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Rũhonge rwa makanitha rũrendwo rũtige kwĩraihanĩrĩria na ũtongoria hamwe na mwathanĩre wa bũrũri. Atongoria a ngathĩ ngũrani makĩũria atungatĩri kũnyita itemi harĩ kũingĩrĩra kana kũrũngĩrĩria ũtongoria wa bũrũri honge-inĩ itiganĩte, makĩria makĩaria mwena wa Thika magĩtongorio nĩ mũtungatĩri David Kariuki Ngari. Maugĩte kwa ihinda iraya atongoria a makanitha nĩ monekete kũiyũkia ũteti ta mehia. Rose Mwangi, mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩ na riboti ĩno ĩrĩ kĩhinyio. David Kariuki Ngari augĩte ihinda nĩ ikinyu makanitha kwĩyumĩria na kũiyũkia ũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte cia kĩbũrũri, ĩndĩ ti gũtetagia thirikari rĩrĩa maũndũ mahĩngĩcana, akiuga ũyũ nĩguo mweke mwega wa kũrũĩra iturwa icio. Ndĩrenda kwĩra atungatĩri mwajibike na uongozi, tondũ rĩrĩa ng'ondu cianyu ciaga basarĩ, inyuĩ ahunjia nĩ inyuĩ mũkaga kũrĩrĩrwo. Rĩrĩa ciana cia acirika anyu maga irio, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaga kũrĩrĩrwo. Acirika anyu magĩthiĩ kũheo ciana maga barabara, inyuĩ nĩ inyuĩ mũthiaga kũmakua na mĩgongo. Nĩ rita rĩanyu ahunjia mũbeti mũndũ mũmũrie werĩ ũrenda kũrũgama tondũ ũrenda gũteithia andũ nakĩ, umĩte kũ? Tũtige kũimportia atongoria tondũ mũndũ ndangĩ-importwo oke ahote gũtũthomithĩria ciana kana gũtũteithĩria maĩ ma kũnyua, maũndũ marĩa ma maendeleo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka atwende gũcindwo atĩ ithuĩ tũkwĩyenda. Koguo nĩ ngwenda kwĩra kanitha tũtige kweherera na tũtige gũtua atĩ ũtongoria nĩ mehia, siasa nĩ mehia, cierirwo nĩ mehia nĩgetha tũrumwo tũre tweherere. Tũtireherera. Kariuki Ngari arĩtie ũũ thutha wa kũiyũkio nĩ mwahũ ũmwe wa atongoria makanitha Thika arĩa meranĩire gũkanyita mbaru kĩhĩtahĩtano gĩake gĩa kũrũĩra gĩturwa mbunge gĩa Thika. Najua tutashikana mbega kwa mbega mpaka ingie Aingie ndani ndio aweze kutusaidia. Kitu cha kwanza hapa Thika tumekaa miaka mingi tukiwa ADC. Tuliingiza ADC mwaka wa 1971 na paka leo hii hatujawahi pata kiwanja. Ngona gutire hindi kanitha na thirikari cingigayukana, na ngona ithuĩ ta kanitha nĩ tũkoretwo tũkĩaga gũ take our responsibility ũrĩa kwagĩrĩire. When the righteous are in authority, people rejoice, and when the wicked are in authority, people groan or mourn. Mbeũ njĩthĩ arĩa nao mararũĩra iturwa mwena ũyũ matongoretio nĩ Mwagũ Karanja makiuga kũrĩ na andũ ethĩ marĩ na kĩoneki kĩa ũtongoria wa mũingĩ. Gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũtaratũbatara, especially ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Twarega gũcagũrana rĩu, rũciũ rwitũ nĩruo tũraikia magerio-inĩ. Reke andũ aitũ maumĩre na macagũre andũ ethĩ na matigakue ngoro kuga atĩ gũcagũra andũ ethĩ, atĩ andũ ethĩ nĩ marariganĩrwo. Kũrĩ na andũ ethĩ mena ngoro ya ũmũndũ. Kameme kayũ ka mũingĩ Thika, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose wa Mwangi. Aikari a itũra rĩa Gĩthĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marateta nĩ kũnyamario nĩ gĩkundi kĩa nyanake arĩa kũrerĩkana maranyitanĩra na maabitha a borithi kũhahithia mũingĩ. Makĩaranĩria na kameme kayũ ka mũingĩ kũhĩtũkĩra mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio nĩwe Wanjikũ wa Wanjikũ, nĩ mamenereirie maabitha a borithi nĩ kũmaĩrĩria mĩnyamarĩko yao thutha wa kũhahithio nĩ nyanake icio. Twĩna thirikari maita merĩ, tũtiramenya wega nĩ thigari kana nĩ andũ angĩ, tondũ tũkiuga atĩ ithuĩ ta anake a nduthi nĩ tũgĩrwo stage rĩ, nĩ mũndũ ũngĩ kĩũmbe ũkaga agatũgĩra tũtoĩ nĩ koimĩte. Rĩu ithuĩ tũrenda justice itũ yonekane, na ũma wa mwanake ũcio rĩ, to nginya thirikari ndendire nginya mamu wa mwanake ũcio oke amenyekane nĩkĩĩ kĩamũraga rĩ, oirwo agĩtwarwo kũndũ ona tũtoĩ ona thaa ici. Nĩ njama ĩno meitaga njama, tondũ weka kaũndũ mokaga magakũnyita, matongoragio nĩ a njamba. Rĩu hau ndingĩenda nĩ maheagwo nginya magoti mau mao, na rĩu mũnene wao rĩ nĩ Gĩkonyo aratũire kwa Nyoro. Gĩkundi kĩu tigĩtĩkĩrie, ithe tiguo tigĩtĩkĩrie, na ndikuona ũrĩa mũndũ wa thirikari gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie angĩthiĩ gũtongoria. Cibũ athuragwo akĩ assistant chifu ũcio amenye matũra ũrĩa mahana, si ndio? Oke atongorie gũkũ tondũ aratongorio nĩ nda. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kago wa Rendia arenda rũhonge rwa DCI gũtabania ũthuthuria na gũkũrana maabitha arĩa kũrerĩkana nĩ maranyitanĩra na nyanake icio. Nĩ ndaigua atĩ kwĩna andũ maranyitanĩra na borithi, kwĩna nyanake ciũmbĩte ciranyitanĩra na borithi, na no ngũhoya rũhonge rwa DCI rwĩke ũtuĩria kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Borithi ona matiagĩrĩirwo atĩ nĩ gũtransferwo, magĩrĩirwo nĩ gũtigithio wĩra, tondũ ũguo nĩ kũnyitanĩra na itoi nĩgetha mathũkie itũra rĩa gũkũ Gĩthĩga na Gĩthũngũri. Na tukiuma kaunti ya Kiambu tukigame nginya Rware, seneta wa kaunti ya Nyeri Engineer Ephraim Maina nĩ amenereirie thogora wa igũrũ wa maĩ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena ũcio wa Nyeri, akiuga nĩ ũgwati mũnene o rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩgitia mũrimũ wa COVID-19. Ici nacio tũhũngĩirwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Akĩaria Seneta Maina oigĩte nĩ ũhoro ũrĩ na kĩeha mũingĩ kuongererwo thogora wa maĩ o rĩrĩ marambatĩra na njĩra nene nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ ũyũ maĩ Nyĩrĩ mararĩhio goro ona gũkĩra gold. Maĩ Nyĩrĩ mena goro gũkĩra Wanjia. Mũndũ ũrĩa wathiĩ Wanjia nĩoĩ mũthanga ũrĩa ũkoragwo kuo na riũa gũtirĩ karũĩ ona kamwe, na Nyĩrĩ kũrigicĩirio nĩ njũĩ. Rĩu maĩ marongereirwo mũthenya ũngĩ, maĩ marongererwo tondũ hihi nĩ kũrehwo mbia cia campaign. Oro kahinda-inĩ oro kau Maina nĩ amenereirie gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩ andũ arĩa marũrũnganĩte makĩhoya magũithĩrio thogora wa maĩ maratharĩkĩirwo na marahũrwo mbara ya ndũndũ nĩ njama ĩrĩa ĩugĩte ĩrahetwo wĩra wa gũtabania gĩko kĩu. Andũ arĩa mara demonstrate kana arĩa maragomatĩte kuonania kũrakara kwao nĩ ũhoro wa maĩ marareheirwo mĩkorera mahũra, na mĩkora ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrokĩte ũguo, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gũthiaga, nĩ andũ magethwo makarĩhwo. Na nĩ ndĩroria borithi mararĩ toro kũ maũndũ macio mothe magĩthiĩ na mbere na gũtirĩ mũndũ ũroirwo. Gũkĩhana oro ũguo, Seneta Maina oho nĩ amenereirie ikĩro cia ũrigitani kaunti-inĩ ĩno akiuga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũhotomete na njĩra nene. Rĩu andũ aitũ nĩ marathira mũno, na gĩtũmi no atĩ thibitarĩ cia Nyĩrĩ nĩ ciakuire. Gũtige kwĩrwo kũrĩ thibitarĩ, thibitarĩ ikinyĩte nginya irio gũtirĩ Karatina, ona rora ona kũrĩa kũngĩ andũ maraheo irio ikuhĩrĩirie iria irĩagwo nĩ ngũrwe waikia maitho. Ndawa icio ithiaga kwakorwo nĩ igũragwo, twĩrĩga kuonio makatoni, ndiũĩ kana nĩ karati ciarĩ ho thĩinĩ, makĩrwo nĩ ndawa irarutwo, na rĩu nĩ mĩeri ĩrathiĩ gũkinya mĩeri 9 Na andũ no thĩna mararĩ. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kĩhuyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na mũthia mũingĩ mwena wa Kĩrĩma kaunti ya Laikipia nĩ wambĩrĩirie kũgunĩka na maũtungata honge-inĩ itiganĩte marĩa magacĩrithĩtio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Rũmwe rwa honge icio nĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa thibitarĩ itiganĩte mwena ũcio kwambatĩrio ikĩro. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro. Ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũingĩ mwena wa Oromora nĩ ũrakoragwo ũgĩthiĩ kũraihu kũmathia, ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũritũ kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo. Ĩndĩ rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ no ũhũmũke mĩnoga mĩingĩ kuona thibitarĩ mũnini wa Oromora nĩ hĩndĩ ũrambatĩrio ikĩro na mĩako ĩtiganĩte na Rose Maitai nĩwe minista mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mũingĩ. For example, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire gacagaca ici rĩ, mandagĩtarĩ aitũ marĩa mandiraga na ũhoro wa counseling na psychology marĩ site na nĩmokire kwaria na ikaria gũkũ na nginya ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na kwaria nao. Ũngĩrora thibitarĩ itũ ya gũkũ Olmoran, again it's being upgraded tondũ nĩtũrakĩenda kũ meet needs iria ciĩ gũkũ. Maitai aroiga itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa gũkũ nĩ wona ũgarũrũku wa motungata kumana na kuongererwo gwa gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Ũrĩa tũreka twĩ thirikari rĩ, nĩ tũrenda kũhũthĩria andũ a Olmoran mũrigo, tondũ nginya nĩ twandĩkĩire national government, tukandĩkĩra ministry ya health ĩtongoretio nĩ Mutahi Kagwe, tũkamera mabataro marĩa me gũkũ Olmoran nĩgetha mahakice mĩbango-inĩ yao na budget-inĩ yao nĩ ma upgrade Olmoran thibitarĩ kũ meet the current status. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Kĩrĩma Oromora nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũthia wa mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ mangĩ ũkũmamũkĩra cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinyie rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 iria cirĩ kũndũ developed na kũhoreru mwena wa Nanyuki. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project iretwo Feather Ridge Nanyuki, cirĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ Endana ndagĩka 15 tu kuma Nanyuki town. Broti ici irendio na kuma thogora wa 250,000 no wagũra cash ũkenderio na offer ya 200,000. Kũrĩha na installment ũrarĩha deposit ya 70,000, balance ũkarĩha o kahora. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Wow, thengio muno guikara mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Tukireherwo rwĩmbo rũrita rĩa mbere gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ William Gathara kuma kanitha wa AIPCA. Is it Duberi or it is wapi? Aha, rwĩmbo rwĩtagwo wĩ wa mwanya, a good one, na ndarũtũma kũrĩ kanitha special dedication kũrĩ Jesus Foundation Church mwena wa Dandora mairi 7. Na mũngeithĩrie mũtungatĩri Pastor Mugo mumwire no ndiroka na mamenya ndiriganĩirwo. Thaa 3 na ndagĩka 16 programu ĩno ĩtagwo Itaha rĩa Muoyo. Nĩ gũkũra tũkũraga tũkamenya Ngai tũkamwenda na ĩgakorwo ĩrĩ kanitha kũrĩ andũ amwe aingĩ mũno na tũkera Ngai nĩ thengio. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ live thĩinĩ wa page yakwa na page na YouTube tũtirĩ live, no tũrĩ live thĩinĩ wa page ya Kameme, Kameme FM official. We are live there Facebook na kinya YouTube. To God be the glory. Thank you. Nĩ mũnene naguo ũtheri wa icore ciaku tũthiĩ wĩ. Mũnene naguo ũtheri wa icore ciaku tũthiĩ wĩtiria mũthamaki we wĩ wa mwanya. This is Kayukamwingi Kameme FM. Makiugaga gothera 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 niwe mwene utheru Adonai we wi mutheru. Oh, how tumainene gutangĩtonyeka nĩwonekaga na maĩ-inĩ kũrĩa kũriku nĩũĩkaine ndũngĩtarĩrĩka mũigana waku ũrĩa ũtariĩ ũraihu waku na wariĩ waku ndũtarĩrĩka mũigana waku nĩũrĩkĩrĩka. You're tuned to Kameme Kayukamwingi. Nũngĩrũgamana nawe agwĩtirie El Shaddai ngwana maruru mĩheni-inĩ cikũĩ Elohimu gĩtĩ-inĩ gĩaku ũihũirwo nĩ ũthingu mũthamaki ũhoti waku ndũtarĩrĩka. Ũkahe ngoro yakwa gũkwĩhoka hĩndĩ ciothe ũkamenyerera makinya makwa wĩ wa mwanya mwene ũhoti we wagĩrĩire. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Lands Limited. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Oaklands. Wenda kwĩgĩra handũ ũngĩaka mũciĩ waku, mwako wa biacara ona kana kũndũ ũngĩaka mwaka wa large scale, aranĩria na Oaklands. Oaklands mena makĩria ma ĩka 1400 iria no wĩgũrĩre aneithĩka, quarter acre kana ĩka na makĩria. Oaklands ĩrĩ Kiambu County kũrigania na Tatu City na ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Kenyatta University na Unicity. No kilomita 7 tu kuma Thika Road exit 13 harĩa Kibo kana Kiganja Road, na no ũhũthĩre barabara ya Ruiru Gĩthũngũri kana Mũrera gwa Kairo. Nĩ mũgũnda serviced na title ciĩ tayari. Kwaranĩria na Oaklands, hũra thimũ namba 0709 441 000 kana wandĩke email kũhĩtũkĩra sales@oaklands.ke. Niĩ ndigũcoka kũrĩma waru rĩngĩ. O hĩndĩ ndarĩma ndirĩ kĩndũ ngethaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa. Ndakwĩrire warĩma waru ũgatũmĩra ndawa ya Milras na Infinito. Akorwo nĩ ũkwenda kuona faida, watũmĩra ici rĩ, Bright mũtikagiana rĩngĩ. Tandarĩria wega ũrĩa ũhũthagĩrwo please. Wambagia na Milras ĩno ũhuhagĩra maita merĩ o rĩrĩ wona ndariri cia mũrimũ wa mbaa. Ũgacoka ũkahuhĩra Infinito waru ĩkĩruta mahũa nĩgetha ciĩkĩre. Tũmĩra gram 40 cia Milras harĩ rita 20 cia maĩ na mililita 35 cia Infinito harĩ rita 20 cia maĩ. Ũhoro makĩria rĩ, thoma kĩbandĩko-inĩ. Ningĩ no wĩyandĩkithie na kũhũra *205# kana ũkĩhũre thimũ nĩyo 0713 069 179. Milras na Infinito, kinga tosha ya ugonjwa wa baridi kwa viazi. Nĩngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe na niĩ mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ. Wega na tha cia Jehova ikorwo igũrũ rĩaku rũcinĩ rũrũ rwega. Program ĩtagwo Itaha rĩa Muoyo, tũgĩkũngũĩra gũkorwo tuonete the first Sunday thĩinĩ wa mweri wa 11. Thimũ yaku ĩrĩkĩte na 111, oya thimũ. Thimũ yaku ĩrĩkĩte na 111, chukua hiyo simu. Hello. Hello. Nĩũranjigua? Ũtarakĩaria? Ndĩraigua. We wĩtagwo atĩa? Agnes. Agnes. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Laikipia. Laikipia kũ? Laikipia Ng'arua. Ng'arua, Ng'arua hana nĩ njũĩ kũu guothe. Thũbiri, mwena wa Thũbiri. Mwena wa Thũbiri hau ũrĩ hetagwo atĩa? Gwĩtagwo harĩa ndĩ ndĩrĩ. Ĩ. Makutano. Makutano? Aya, he mũndũ njũĩ hau ũguo ingĩmũtũma nĩegũgũkora hau Makutano? Ĩni. Wĩkũ? Wanjĩra, wanyandĩkĩra atĩa gwa Kameme message? Ndakwandĩkĩra ũguo nĩ rĩrĩ. Ĩ, njĩra tu ndũkamake, njĩra. Na nĩ ũraiguĩka? Nĩ ndirĩ. Ĩ? Ndĩ mũrwaru. Wĩ mũrwaru? Ĩ. Kũ? Ngoragwo na thĩna wa higo. Thĩna wa higo? Na ũraiguĩka ta wĩ mũirĩtu mũnini? Ndĩna 30 years. Oh, 30 years. Okay, then ndũrĩ mũnini, no ũrĩ o mũnini. Aha. Mathirĩ nginya ngatahũitwo. Ĩ? No ndũkĩrĩ kũrĩa, ndũkĩrĩ kũrĩa, ndũrĩ kũrĩa andũ maingatĩtwo. Ndũrĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa andũ maingatĩtwo. Nĩkuo rĩ? Kũu ũrĩa andũ matingatĩtwo nĩguo kũu gũtirĩ na ngũĩ iria tũrahoera. Itirĩ hakuhĩ mũno no ci hakuhĩ na ithuĩ tũtikinyĩrĩirwo. Aha, wakĩnjĩra nĩ kwĩhitha wĩhithĩte handũ? Ĩ, ndĩhithaga o kĩroko tondũ ngoragwo o rũcinĩ o rũcinĩ. Rĩu nĩ kwĩhitha wĩhithĩte handũ? Ũkoragwo nũ? Nĩ andũ a gĩkundi ndakombete mbeca. Ĩ. Ngĩcoka mbeca icio ikĩhurunjũka ũguo ũndũ kĩũndũ itangĩkwĩra ta kĩaku. No ũrĩ o handũ warĩrĩire oho mbeca icio wĩ ũndũ wĩ kaũndũ wekire gaku, ũkĩgũra nguo, ũgĩthondeka njuĩrĩ, wĩ kaũndũ wekire? Aca, ndaigĩte wĩra. Na koguo no okay, macio nĩ tũkwaria outside Kameme, nĩ ngũkũhũrĩra rĩngĩ nĩguo? Thank you. Aya arĩ na mũndũ wanjũria ũhoro wa rwĩmbo tũkũiguaga, rwĩmbo tũgĩkwĩrwo nĩ William Gathara, ya PCA Church, rwĩmbo rwĩtagwo Wĩ wa Mwanya. Thank you, thank you. Rwĩmbo rũu ngwĩria rũinĩtwo nĩ William Gathara na wĩtagwo Wĩ wa Mwanya. Rwatũkinyiria thaa 3:31. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans and fellow Christians, reke ithuothe twĩrute ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩhoka mũndũ asolve mathĩna maitũ. Nĩ tũtige ũhoro wa kwĩrirĩria mũndũ asave asolve mathĩna marĩa twĩ namo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna wake, gũtirĩ mũndũ, and especially thĩna wa mbeca. Andũ arĩa tũtũgagĩria tũkona nĩo menacio mũno, ũngĩikara thĩ wone mĩbango yao na mbeca iria marabatarania no ũmake. Andũ othe arĩa atũgĩrie mũno na arĩa me thĩ mũno, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna wa mbeca. Difference ĩkoragwo the degree nĩ ta cigana iragia mũndũ, tondũ ũmwe aragiĩka nĩ 1,000, ũngĩ aragiĩka nĩ 1,000,000, ũngĩ aragiĩka nĩ 1,000,000,000, ũngĩ aragiĩka nĩ trillion. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna wake wa mbeca, na nĩ twagaga kũhoya kwĩhoka Ngai nĩgetha tũteithio hana, nĩgetha ingĩkĩrwo hana. Kinya ona andũ arĩa tũrateithia na tũteithagia kinya gũkũ, tũkinyagĩra mũndũ ũgeretie erutanĩirie biũ, akoya kinya rũni agĩe ng'ombe, igĩe ng'ombe ciana ithome, akambĩrĩria kũmĩrĩithia gakinya handũ ĩkarwara. Nĩ kwĩrutanĩria biũ. Tũkĩaria ta mũthuri ũrĩa ũngĩ wetagwo Bernard, nĩ kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wake, akageria kũrĩha rũni rwa 7,000 rũkarema, akoya akahingĩrwo kũndũ thĩinĩ kinya arĩkie kũrĩha. Nĩ kwĩrutanĩria ta Peter ũcio wa Limuru, akerutanĩria biũ kana gake karĩ na thĩna tondũ gaciarirwo nyina nĩ arĩmbire, she labored for long. Nĩ ũndũ wa ũguo mwana akagĩa na challenge, akerutanĩria gwethaga mbeca cia therapy na kinya kũrĩha Kenyatta, na nĩ mbeca nini magana maigana ũna makaga. Akerutanĩria tũbeca na tu agathiũrũrũkaga akĩendagĩria andũ sausage agĩtũmagĩra mũtumia, atĩ mũtumia nĩ athire thibitarĩ no nĩ amwĩre eterera ikarai kũu ĩ harĩa ndĩ ndagĩka ĩno no nginya magũre nĩgetha tũ sausage tũgũrwo, atũme mbeca kũrĩ mũtumia me thibitarĩ mainũke. I mean, hĩndĩ ciothe in the history of the Bible, Ngai ekagĩra andũ maũndũ manene, ti kũmakora me toro. Gũtirĩ mũndũ wakoragwo atĩ etoro ndarĩ ũndũ ekaga. Everyone, mũndũ wothe akoragwo arĩ agĩka kaũndũ akĩgwatĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Mũndũ ambagia hana agakorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ wĩgwatĩre kĩrathimo. Ingĩkuonia list yakwa ya makwa marĩa hoyaga na marĩa ndĩrahoya ma mbeca, ona no ũigue tha ũrigwo ũyũ na nĩwe ũratũhunjĩria. But tũtingĩtĩkĩra circumstances around us define who we are. We cannot allow the circumstances around us to define who we are. Tũtingĩtĩkĩra maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie makorwo nĩmo maratũtua marĩtwa. We rise above our circumstances. Nĩ kwambarara twambararaga igũrũ rĩa mathĩna na moritũ, tũgatambũra Ngai tondũ twainĩrwo rwĩmbo nĩ wa mwanya. So ladies and gentlemen, rekei tuone Ngai arĩ Ngai. Na mũndũ angĩoya rũni wambe wĩkenie na maũndũ maku wĩke, tondũ nĩ moyaga rũni, woire rũni ũgeka maku, hĩndĩ ĩyo ũrarĩa indo iria woire rũni ũgakorwo ndũraririkana no ũkarĩha rũni rũu. He mũndũ ndĩraragia nake oete rũni rwa ngari, hĩndĩ ĩyo arĩ na ngari aroimbũra kũnjĩra nĩ ũrĩa mahĩtanirie na mũtumia nĩkĩ, agĩũkaga ũtukũ gũgĩkĩa akĩrĩ na ngari, arakĩoire ngari rĩu ndĩkĩrĩ na angĩ arĩa akarange maragĩkuo, akagerera maũndũ marĩa areka tondũ wa competition. Tũraikara thĩinĩ wa thĩ ĩna a lot of competition, tondũ ng'ania nĩ aragĩire na niĩ nĩ ngũgĩa, tondũ ng'ania na kĩna, na ndũngĩigua, there is no sense of belonging. Ndũngĩigua ta wĩ mũndũ ta arĩa angĩ, ndũrĩ mũndũrũme tondũ ndũrĩ ngari. Who told you that? Ndũrĩ mũirĩtu wa gwĩtĩkĩrĩka tondũ ndũrĩ na kĩna. Mũndũ akoya tũbeca twake atumithie nguo acenjanagie ta ng'ania, aritũhĩrwo na aremwo nĩ kũrĩha mbeca icio, agathiĩ gũkoria andũ thĩna ao ndĩhĩrai. No hĩndĩ ĩrĩa wanyuaga ũgĩkenaga ũgĩkaga marĩa ũreka na mbeca woete handũ, andũ acio ndwamonaga handũ. Decisions have consequences. Matua marĩa tũtuaga thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ marĩ moimĩrĩra. Ũngĩtua matua ma gwĩkenia ũkenage hana ũgĩkenia tondũ nĩ ũrarĩa na ũkanyua, nĩ matua macio nĩ marĩ moimĩrĩra. Ladies and gentlemen, nĩ twĩmenyerere mũno gũ-compete, tondũ twageria kũhunjia arĩa tũrahunjia no kũregwo na kũmenwo na kuonwo tũtirĩ in place, tondũ mũndũ aramba kũrora arathikĩrĩrio nĩ aigana, akorwo na andũ aigana. By the way, athiaga na ngari ĩrĩkũ? Ngari ĩrĩa ndwaraga has nothing to do with ũhako wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ahunjia arĩa matũhunjagĩria, ũngĩrora ngari ya mũndũ wĩcirie ũguo ngari ĩnayo nĩguo maguta mahana, hakuna. Ũguo nyũmba ĩyo araikara nĩyo ĩmũkuĩire maguta, hakuna. Ũguo na andũ arĩa maramũbuata mamũĩ nĩguo aiyũire maguta, hakuna. Twanona imaramari nyingĩ mũno ciĩna millions of followers na ndarĩ kĩndũ angĩoba. But ladies and gentlemen, gũkinyĩte hĩndĩ andũ makariganĩrwo nĩ priorities. Kristo tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, na andũ memenyerere mũno makĩoya marũni, makĩoya marũni, especially young men, young girls, mwĩmenyererei mũno mũkĩoya marũni. Mũndũ nĩ aroya rũni agacoka akabutwo wĩra kana akarũgamio wĩra. Ũkoya rũni na kinya nyũmba ũrĩa ũkoragwo na ũroya rũni rwa 5 mirioni na getha ũhanane na ng'ania, onawe ũtambũrwo ũguo ũgĩkĩtheka harĩ arũme arĩa angĩ ũgakĩonekaga wĩkuo. But you strain paying for that. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Mathayo 6:33. Nĩ tũtuĩrie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake. Maũndũ maya mangĩ matumage thutha. Ũthamaki wa Ngai ũtuĩragio atĩa? Gũthoma kiugo kĩa Ngai, kwĩnyihia, gũthikagĩrĩria nyĩmbo cia gũgwaka ngoro, kwaga gwĩkompea mũtũrĩre waku na wa ũrĩa ũngĩ, ũkamenya mũndũ ena parking yake thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Park harĩa harĩ haku, tiga gũpark kwene. Don't park your life thĩinĩ wa parking ciene. Wariganĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ, ndũkariganĩrwo nĩ ũguo. Ndũkapark mũtũrĩre waku parking-inĩ ciene. Ona wathiĩ wakora ciothe parking, parking busy, parking ciothe cioetwo, ũkore igĩrĩ itigarĩte, wona ti ndũngĩiganĩra hau, tigana nayo. Thiĩ ũgethe parking kũndũ kũrĩa ũgũikara ũiganĩre. Competition everywhere, nĩgetha andũ matambũrwo. Excuse me, ladies and gentlemen, gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ mũthenya nĩ Sunday morning. Twatũgĩria Ngai na twamũnenehia nĩ gũtũkinyia the first Sunday thĩinĩ wa mweri wa November. Twacommand mweri wa November tha cia Ngai, ũgitĩri wa Ngai na wega wake. Gũtiramakania harĩa mũndũ arĩ. Thikũ iria tũratũra ici cia kanitha nĩ kwaria twaragia maũndũ magekĩka. We proclaim, we declare, na tũgatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tũgeta thakame ya Kristo ĩrĩa itirwo mũtharaba-inĩ ĩkĩrĩte magongona marĩa mangĩ mothe marutagwo, mĩtũrĩre itũ ĩgacenjia. Uga amen onokorwo ndirĩ na point. Kayo Kamũingĩ, Kayo Kamũingĩ, 101.1 Kameme FM, ceceni itũ noko gatigagia, 101.1 Kameme FM. Arĩ thaa 3:39 rĩrĩa andũ mambĩrĩria kwendana, ngwĩrire marĩa mothe tũkwaria na no nginya ndĩmarĩkie momũthĩ. Twendane aĩ, twendane aĩ, andũ matwona moragie twendanĩire kũ. Haya, rĩrĩa andũ marendana ta wendo wa mwanake na mũirĩtu ũrĩa Biblia yaragia ũhoro wayo waguo thĩinĩ wa Proverbs, atĩ harĩ maũndũ marĩ kĩriga mũhuro wa thĩ, na ũndũ ũmwe wĩ kĩriga nĩ ũrĩa andũ mendanaga. Angũnjiri ũyũ atũtwara kũ? Thikĩrĩria tu. Rĩrĩa andũ mambĩrĩria kwendana, mambagia gũkuhanĩrĩria makĩendana. O ũrĩa mũrakuhanĩrĩria noguo ũrathiĩ ũkĩmenyaga mũndũ. Ũgĩkuhĩrĩria ũkaigua kĩũndũ kĩrakũgucĩrĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwambia kũgucanĩrĩria ũguo, ndĩroiga ũguo tondũ ndanendwo na ndanendana. Ah, how sure are you? I've been there. Eh? Eh? I've been there. Miaka 26 kwene. Haya, now, ladies and gentlemen, rĩrĩa andũ makuhanĩrĩria ũguo makatuĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ friends kana ũrata, friendship, ũrata, makagĩa ndũgũ. Then maitho makambia kũrorana, nĩ magĩire ndũgũ rĩu, nĩ mambĩrĩria kũgucania, maitho mao makambia kũgucania, maitho magucania mũno makambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo date. Nakutana wapi? Gĩthaa-inĩ, gĩthaa-inĩ gĩa kũrĩa railways. No gĩtũraga kĩrĩa twacemanagia, mũndũ akaigua oho ta mũrigo we ithaa rĩgima kana merĩ, wetereire mũndũ ũtoĩ kũrĩa riuma na rĩũka rĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na thimũ kana WhatsApp nĩgetha ũkera mũndũ bae where are you, ona gũtiarĩ rĩtwa bae. Nĩ mũgatigana na mũndũ thutha wa mĩeri 2 ũkamwĩra ngoka mweri 7 wa Novemba na nĩ ngakorwo rũgamĩte harĩa Masako. Masako mwena ũrĩkũ? Mwena wa kĩanda, ũgĩthiĩ kũingĩra, ũgĩthiĩ kũingĩra mwena wa Kamũkũnji. Ngakorwo njikarĩte rĩu, nĩ ngakuona, ngakorwo njikarĩte hau, nũgamĩte hau, koguo we ũgoka ũthiũrũrũke. Rĩu ũkona gakanda ĩrathiũrũrũka handũ ĩkĩroragia maitho. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ na thimũ cia kwĩra bae where are you. Thikũ ici kũhũragwo thimũ mbica kana ona ka video gakoiga ndio mimi, ĩ niĩ ũyũ ndĩ haha, ndĩ hakuhĩ gũkinya, ĩ niĩ ũyũ, nake ũyũ agagĩtũma, ĩ niĩ ũyũ, wĩhumbire atĩa, ĩ niĩ ũyũ, kinya andũ matoaine makamenyana. But in those old days, the days of our lives, mahinda ma tene mũno, kĩrumba matarĩ maciarwo, na rĩu ũmũthĩ tũtingĩaria nĩo moigaga gũkũ. Aya matarĩ maciarwo, andũ meragwo we ngoka mweri 7 wa Novemba thaa 7, na hĩndĩ ĩno wayo mĩeri 2 na ndũĩ kana mũndũ nĩ arwarire kana nĩ agire tigiti, gũtirĩ mũndũ wa gũtũmwo mũgĩkandĩka marũa. PO box ucoke weterere makinye na nĩ kwĩrwo atĩ ndakwandĩkĩra gũkwĩra nĩ ngwendete mũno ha mbere igua ũhoro wakwa ngoro yakwa nĩ ĩrahĩa ĩyo nĩ gũkwenda thutha wa ũhoro igua thutha wa amũkĩre ngeithi ciakwa na thutha wa ngeithi ũhoro wakwa nĩ ũyũ kuma twatigana ngoro yakwa nĩ ĩhĩahĩte mũno nĩ gũkwenda na nĩ ndĩraigua ngĩringĩrĩrio mũno tuonane ngwĩre marĩa itangĩhota gũkwandĩkĩra. I remember, but those who still remember those days, those were the days, eh? Days of our lives. No rĩu kwĩna matukũ mangĩ maretwo nĩ matukũ ma matukũ make microwave pap kaũndũ gothe pap. I love our old days. And so ladies and gentlemen, gũkũ nĩkuo ngũroretie andũ mambĩrĩria kwendana na gũcemania macemania after date thutha wa ihinda gwatuĩka nĩ atuĩka fiancé. Ũcio nĩ kuga atĩa nĩ mũndũ woneka nĩ arugwo nĩ atherũka nĩ ahĩa rĩu no ahikio. This is my fiancé. Thutha gwakinya gwa fiancé ahĩtũka rĩu angĩkorwo nĩ onekana ĩ nĩ ahĩa after fiancé agagĩtuĩka a wife. O ũrĩa mũrathiĩ mũkĩonanaga mũkĩaragia noguo mũndũ athiaga na mbere na kũmenya mũndũ no geta mũndũ rĩtwa different. Rĩa mbere mũndũ atwaraga mũndũ kwao mũciĩ akera cũwe cũcũ nĩ twoka mwoka kĩ gĩthomo kĩa yuthi ũyũ nake mwoka nake no nĩ mwanake tũkoragwo nake kanitha-inĩ. Oh ĩ okay kanitha-inĩ ĩkoragwo na mwanake ũmwe ũkamenya cũcũ nĩ oĩ gũgũkĩra nĩ ona haraihu harĩa ũtarona. Cũcũ agakwĩra mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro akona haraihu. The other day mũgoka nake rĩngĩ ũyũ nake nĩkĩ oiga arenda gũcera gũkũ gwitũ nagetha amenye andũ aitũ nĩarenda kũmenya baba na mami. Okay ĩrĩa ĩngĩ nĩ mwanake mũrata wakwa so athiaga agĩtagwo rĩtwa mũirĩtu mũrata wakwa mũirĩtu mũrata wakwa nĩ my girlfriend then agakũra agetwo fiancé o ũrĩa mũramenyana then finally a wife then after a wife agatuĩka kĩndũ gĩtagwo confident as in nĩwe ũrĩ thiri ciakwa ciothe ũyũ nĩ anjũĩ makĩria. Not just being a wife, not just being a husband. Wangũnjiri watũtwara kũ confident agakinya handũ akaintroducagwo ũyũ nĩwe nyina wa ciana ciakwa ũyũ nĩwe my lifelong partner. Nĩ akũrire oimire harĩa ha maitho kũrora na mũndũ akaigua mang'iri ng'iri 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 then after mang'iri ming'iri things like that aka progress agatuĩka long life partner. And the more you know her, the more you know him, the more names you give. O ũrĩa ũramũmenya na ũrĩa arakumenya noguo heanaga marĩtwa maingĩ. Where are you taking us Wangũnjiri? My point is here. Thaa 3:45 point yakwa nĩ ĩno thĩinĩ wa history ya Biblia. O ũrĩa andũ a Ngai mamũmenyaga, o ũrĩa andũ mamenyaga Ngai, the more God's people came to know him, noguo mamũheaga marĩtwa. O ũrĩa maramũmenya makamũhe marĩtwa. In this nĩ kũrĩ marĩtwa maingĩ mũno thĩinĩ wa Biblia mothe makĩgeria gũtarĩria ũrĩa Ngai arĩ. Na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmwĩta rĩtwa rĩmwe weherie rĩrĩa rĩngĩ. Ndũngĩmwĩta nĩwe nyina wa ciana ciakwa mweherie nĩwe my wife. Ndũngĩmwĩta nĩwe my long life partner weherie my wife kana weherie my confident. Ndũngĩmwĩta my confident weherie my bae. O ũrĩa ũramũmenya agetwo marĩtwa maingĩ. Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ Elohim etirwo marĩtwa maingĩ mũno nĩ andũ thĩinĩ wa Biblia because of the experiences o ũrĩa mathiaga makĩmũmenyaga. The more names they gave him, o ũrĩa mamũheaga marĩtwa magĩkĩmũtambũra noguo manyitanaga nake na noguo mamũmenyaga na njĩra ĩngĩ na noguo marikagĩra thĩinĩ wake. Elohim makĩmwĩta the creator, rĩu rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno mũmbi. Jehova Ra mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga, makamwĩhoka ta mũrĩithi. Elohim mũmbi wa thĩ na igũrũ creator, makamũtambũra arĩ we ũmbaga maũndũ marĩ mothe. Niwe Jehova Jaire Ngai mũheani akũhe ũkoiga ĩ ti itherũ nĩ njũĩ nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga, depending on harĩa mũkinyanĩtie na ũrĩa ũmũĩ. Jehova Rafa, Ngai ũrĩa ũhonanagia, tondũ nĩ akũhonirie ũkĩmũmenya na njĩra ĩngĩ. Jehova, marĩtwa maingĩ na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmarora coming Sundays, tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte, even as we deal with the ancient hatred. Maya nĩ marĩtwa manini morĩa character ya Ngai ya describagwo, nĩ describetwo thĩinĩ wa Biblia. O mũthenya o mũthenya tũthiaga tũkĩmenyaga Ngai kũringana na ũrĩa areka na ũrĩa kiugo kiugĩte igũrũ rĩake. Twamwĩta mũrĩithi tũgeterera tũtongorie, ndũngĩĩtongoria na nĩatuĩkire mũrĩithi. Twamwĩta provider tũkaga kwĩhoka andũ aitũ, ng'ania witũ arutaga wĩra kũna, ng'ania wĩtainwo na ithuĩ akoragwo kũna, nĩ ũkahoya Ngai eyonanie mbere ya ũkore ng'ania wanyu. Wamwĩta nĩwe thayũ waku, shalom, ũkamwĩtĩkia arĩ thayũ even in the midst of pain. Nderwo nĩ mũthuri mũrata wĩtagwo Mr. Gushu, hũre rwĩmbo haya rũrĩa rwa Catholic na ithuĩ tũigue twĩ na Saint Benedict Benedict Catholic Church harĩa mwena wa Ngoigua. There you are. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mũrwaru ũgĩũka kũhonia, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, thengiũ. Ndamba gũtheka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩgwacĩ. Kanda ya mahiki aroiga atĩ ahũraga thimũ akĩara mũhiki wake, hi sweetie, ndĩ haha turako. Okay. Nĩngona magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Cokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na ũhoti wa gũgũthukĩra, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Kumo na ũgoci irogũcokerera, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra ũthukĩra thengio Ngai ũrotũgĩra ũngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengio Ngai ũrotũgĩra kumo na ũgoci iragũcokerera thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. A good one tũgĩthiĩ tũrĩkĩrĩirie programu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya maũndũ maingĩ mũno ladies and gentlemen kuma twarahũkire rũcinĩ rwa tene na ũndũ wa tha cia Ngai na twamwĩra arotũgĩra Ngai ũyũ ndakenio nĩ andũ andũ mendete handũ ha kwario cia wendo na ũngĩ ũranyandĩkĩra akanjĩra Ngũnji njĩtagwo Njũgũna ona tũkenaga cia wendo ikĩario rĩrĩa we ũraria tũtionaga ta ũĩ maũndũ macio marĩkũ kaĩ ũngĩciria niĩ njikaraga igũrũ wĩciria njikaraga igũrũ atĩ harũrũkaga Sunday rũcinĩ ngoka gwa Kameme ni kitu gani sijui aranjĩra atĩ Wangũnji twahũraga thimũ tũiga ndĩ kanibũ mwena wa rũgongo okay ndĩ kanibũ wona woka ũngore hau. Njeri wa Gathuri ndĩrona ũkenete mũno nawe nĩ ũĩ ndeto icio and I love it. Ũmũthĩ mũthenya kĩgwacia you have made my day. Ciro wa Uhuru Market thank you mũno, you have also made my day, thank you mũno mũno makĩria na ndarũthĩria ngacokia ngatho mũno mũno. Beatrice Mugai thank you mũno mũno makĩria andũ arĩa mekũnyumĩte thutha kũhĩtũkĩra Facebook both ya Kameme na yakwa tũtiuma live no messages ngũroraga na ngacokia ngatho mũno. Rose Ngugi thank you, Joseph Wawe Kamau thank you, Kagwe Ndisho thank you, so many nĩ ndakena mũno nĩ nyingĩ mũno no mwakena mũno ha wendo o ũrĩa ũramenya mũndũ noguo mwendanaga noguo thiaga ũkĩrikagĩra kũmenya maingĩ mamũkoniĩ rĩu no nginyanagia o ũmwe witũ erutĩre kũmenya Ngai mũno nĩgetha tũrikĩre thĩinĩ wake. Thank you Jehova nĩ watwarĩria ngacokia ngatho mũno kũrĩ we ũkĩrire rũcinĩ rwa tene na waikara mĩtambo-inĩ ũthikĩrĩirie ngacokia ngatho wega wa Ngai ũkũigane. Mũtungatĩri Sir James Ngai akũrathime mũno. I will do that next Sunday. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ũthikĩrĩirie ahunjia athuri atumia anake na airĩtu andũ leaders different people kuma kũndũ gũtiganĩte ũtugi wa Ngai ũromũigana thĩinĩ wa mweri wa 11 tũrwerirĩria kwenda Ngai tũroririkana atĩ igongona rĩrĩa rutirwo rĩmwe na rĩa kũigana na maroho maitũ marwenda Ngai na tũthomage kiugo kĩa Ngai na tũthikagĩrĩrie mũno nyĩmbo cia gwaka maroho maitũ. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri thayũ wa Kristo. The Mega Game with the Mega Reward is here. The Mega Quiz, powered by Safaricom. Win 500 shillings daily, 50,000 shillings weekly, and 200